Na tondũ wĩragwo mũgũrĩra hakuhĩ nĩ ta mũheo rĩ, rĩu twathiĩ Thagana, twathiĩ na gũkũ Kagio, nĩ tũkuona irio. Kĩeni tũrakorirwo twĩna crop failure nene mũno, tũraringĩrwo nĩ frost in a very big way. Rĩu koguo tũracokirio harĩa twarĩ, no ĩyo ndĩgakĩmũmakie. Twĩna cia kũigana. Inyuĩ mũtwĩ haha, no andũ aitũ matikĩrĩ matikĩrĩ ahũnu kũrĩa matũũra-inĩ. Tũkĩrĩ haha nĩgetha tũkĩrung'e igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ itũũra, ciĩgiĩ bũrũri, ciĩgiĩ maũndũ marĩa mothe twĩ namo. Nĩ ngũkena nĩ gũtwĩta na mũthuri mwenzangu, Dr. Thuo Mathenge. Nĩ mũhũri biacara mwenzangu na nĩ mũrata even, ona ndakena mũno ndona nĩwe twĩ haha. Koguo mo expect gĩbindi gĩthaka mũno haha, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũrũgĩrĩra ũngĩ. Rĩu nĩ athuri wona athiĩ rĩ, athiĩ gũikia rĩ, ngatua haha ngauga, "Thai athuri, athuri thai, athuri thai, mũthuri thai." Ĩtatwĩre, we ũkoragwo thĩinĩ wa biacara ũtegwĩtembũrũkia mũno, ũkoragwo ci biacara na wandĩkĩte ta andũ aigana? Cieni, nyambe njuge nĩ kambuni ĩna mĩaka 26. We are just about to get to 30 years anniversary. Nĩ tũhetwo kanya ga gũikara na ciana ta 300 ũguo. Nĩ ibaraga depending na season ĩrĩa tũrĩ. Kwĩ high season tũkongerera ciana igakinya kĩndũ 370, currently twĩ kĩndũ 310. 310. Nĩ ndĩrarĩ nao mũthenya ũngĩ mahoya ma tũkĩhoera biacara citũ, na ndĩramatara ũmwe ũmwe, ndĩrona ndĩna ũmwe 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 310. Magana Na matatũ. ndĩracokeria Ngai ngatho. Andũ megũkĩra rũcinĩ, makaroka, makarĩhwo thutha wa mũico wa mweri, andũ 300 ma ikũmi. Ma ikũmi. Ma ikũmi. Nĩ tũrĩ na andũ ta acio thĩinĩ wa kambuni citũ cia Cieni. Na nĩ tũmeraga ithuĩ ti kũmwandĩka tũmwandĩkĩte. Ona nĩ ciana nini mũno twandĩkaga, between 24 and 30. Koguo rĩ, niĩ ndĩ mũciari, nĩ kũmarera ndĩramarera. Ndĩmeraga mwoka mwakinya gũkũ, mwambe mwĩtĩkĩre ndĩ mũ parent, nĩ tondũ magĩtigĩte aciari mĩciĩ. Rĩu moka gwakwa ndĩmeraga tiga nĩ kũmũrĩha, nyonaga Ngai aheire wĩra ũngĩ wa kũmarera. Asante. So that is what I do most. Asante. Ekena, nawe wandĩkĩte andũ aigana mũndũ? Ah, nĩ wega mũno. Njamba ya wĩra thĩinĩ wa kambuni ciakwa nĩ nyingĩ mũno, makĩria ya 10. I do production manufacturing, na aruti a wĩra nĩ aingĩ mũno arĩa tũkoragwo twĩ nao. Matingĩaga, kũrĩ hĩndĩ marĩ 3000, woka COVID magĩthiĩ manyihĩte. Rĩu tũtingĩaga kĩndũ 2000 hau ũguo cia andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra gwitũ. When we talk about indirect employment, tũrĩ na andũ aingĩ mũno arĩa magũraga ngũkũ magathiĩ makarĩithia, arĩa magũraga sausage citũ magathiĩ makĩendagia, arĩa angĩ mokaga magetha mawĩra ma kũrehe andũ Bantu Africa Resort, magathiĩ makĩgĩa na mbeca, arĩa mathiaga kwendia mũtu witũ. Ta rĩu mũrata wakwa haha Cieni nĩ customer wakwa, niĩ ndĩ customer wake. We work together as a team nĩ ũndũ wa gũcenjia na kwĩrutĩra gũcenjia maica ma andũ aitũ a Nyĩrĩ na makĩria maica ma andũ a Kenya. Koguo auga andũ 2000 we Yes. na mũthuri ti Cieni, andũ magana merĩ matatũ matatũ. Matatũ ma ikũmi. Nona nĩ andũ igana andũ aya mandĩkĩte. Koguo nĩkĩo tũkuga atĩ to siasa njenga nao marĩ thĩinĩ wa siasa na marĩ thĩinĩ wa biacara ĩno njenga. Metha nĩ yaku. Asanti. Nyanjie na mheshimiwa, mheshimiwa President William Ruto, nĩ akuĩte itũra rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ na ũritũ mũnene mũno mũno mũno. No na ira tũkĩaria, hwaĩ rĩrĩa tũraragia, nĩ ũkũigua nĩ agweta Nyĩrĩ. Tarĩu nĩ aratwĩrire Nyĩrĩ nĩo arĩa matongoretie mũno na Hustler Fund, na akauga maũndũ marĩa arona magĩthiĩ na mbere na gũkũ. Ndiũĩ icera rĩake na gũka gwake na gũkorwo e gũkũ kahinda gaka karatwara bũrũri ũyũ wa Nyĩrĩ atĩa? Wa mbere tuge nĩ tũkenereire icera rĩa president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. We mwenyewe nĩ tũmwendete, o hamwe na thirikari yake yothe ĩrĩa thurĩtwo, na ndĩ thĩinĩ wayo, ndĩ mũmemba thirikari-inĩ ĩyo. Na njuge kuma o rĩrĩa okire iyo nĩ tũkĩte nake. Niĩ ndamũtũngire o Kagio, tũgĩũka tũkĩte nake ũguo, to mũndũ ũrĩa ũĩ kũgendera rĩ, ona ũngĩkĩmũtũnga thome rĩ, ndũ ti ũru. Koguo nĩ ndamũtũngire Kagio na ndonire gĩkeno kĩnene mũno mũno kĩrĩa kĩna andũ mũrĩma Kenya. Na kinya Nyĩrĩ nĩ tũragĩtindire ihinda rĩega. Ndirĩ ndakorwo na ihinda rĩega ũguo rĩa mitha njega, andũ aingĩ, akahingũrĩra andũ thingira, na niĩ ndĩronire amahingũrĩra nginya ngoro. Niĩ to thingira iregi ndĩronire amahingũrĩra, arahingũrĩire nginya ngoro. Twacokire tũragĩa na session njega mũno hwaĩ-inĩ na ma PS maitũ na CS aitũ. Nĩgetha wa maĩ agaikara harĩa, ngamũria ndeto cia maĩ ma Kĩeni. Wa bara agaikara harĩa, ngathiĩ ho na ngatwara ndeto cia Kĩeni. Ndauma ho, mũndũ wa Kĩnangobu agoka, ũguo ũguo ũguo. Andũ a Mount Kenya tũrakorwo twĩna kahinda kega ga kwaria na CS. Actually ona mũgĩka kĩbindi rĩ, tũtirarĩkanĩtie na ma CS kũrĩa, tondũ maraigĩtwo na desk. We o mũndũ agagĩthiĩ hake, ũkaheana ndeto ciaku, ũkoria ndeto ciaku, na ũgakĩrwo mĩbango ĩrĩa ĩrĩ ho, ĩrĩa ĩmwe kwambĩrĩrio na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Rĩmwe no makĩrwo, tũkoria time frame, tũkerwo ta rĩu nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya na matũra maya ma East Africa nĩ megũkorwo na El Nino. Koguo kĩndũ ta bara, ũkerwo atĩrĩrĩ, El Nino ĩngĩũka ũguo ĩrerwo no yũke rĩ, ona tũkũbangĩte no tũrĩkie na mweri rĩ, no tũthiĩ mĩeri 3 kana 4 nĩ ũndũ wa change of weather. Mau mangĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩa hihi magĩkoragwo marĩ na ũgarũrũku wa kĩmabũrũri, tondũ nĩ kũrĩ na global effect iria ciũkaga maũndũ-inĩ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ megũka. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ wakirĩte akona Ukraine makĩrũa na Russia. Ũndũ ũcio wokire ũgĩcenjia maũndũ bũrũri-inĩ ũyũ na njĩra nene mũno. Mwĩkĩre na cost ya ũtũũro, tondũ we are also dependent na maũndũ mangĩ marĩ beyond our borders. Koguo nĩ tũrakorirwo na ihinda rĩega, nĩ tũragĩire na mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtanoria kĩũria gĩake, na ti gũchauti, nĩ desk ĩkahingũrwo: this is Minister of Roads, this is Minister of Water, this is Minister of Health, this is Minister of what. Koguo nĩ ndĩronire arĩ mũbango mwega mũno tũraigĩirwo nĩ President ira, nĩgetha tũhote kũ-interact wega na department citũ ciothe cia thirikari. Nĩ tũgwĩtinda nake ũmũthĩ. Ndauma haha nĩ ngũthiĩ gũkora, hi maybe ngũmũkorerera o thaya, nĩgetha tũthiĩ Kĩeni. Nyambe njuge haha, President, nĩ njũĩ ndũranyona tondũ ũrĩ wĩra-inĩ, no arĩa makwĩraga mere atĩ niĩ ndĩ mũmbunge wa Kĩeni nĩ ngwamũkĩrĩte mũno mũno thikũ icio 2 ũroka Kĩeni. Nĩ tũgakorwo nake rũciũ, tondũ njĩra ya gũthiĩ KCC to nginya akĩhutie Chaka. Koguo President, Chaka nĩ tũgwetereire rũciũ. Na nĩ ndakũ welcome o hamwe na thirikari yaku yothe. Will be there waiting, na andũ a Chaka mena gĩkeno mũno magĩkwamũkĩra. Nĩ andũ aya, nĩ andũ aku mũnene, aya nĩ andũ aku. Ndũrĩ wakorwo ona rĩrĩa warĩ naibu wa rais, harĩa Chaka ndũrĩ waharũga. Ona rũciũ nĩ njũĩ nĩ ngũkũigĩra andũ hau, nĩ tũkaumĩra nĩgetha tũkwĩre we love you. Thereafter nĩ tũgakorwo na President on Wednesday na Rumoro, tũkĩhingũra thibitarĩ ĩrĩa nene mũno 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 thĩinĩ wa, ndeciria nĩ thibitarĩ ya Narumoro. Ũngĩmĩrora rĩ, ũtekũrora wariĩ rĩ, it is the most facilitated health facility in maybe Mount Kenya, itũra rĩrĩa Mount Kenya, tondũ ndamĩrora ũguo rĩ, nĩ nene nginya kũrĩ Ũthaya. In terms of facility, nĩ nene nginya gũkĩra Ũthaya. Nĩ nene gũkĩra PGH itũ ya Nyĩrĩ. Tondũ thibitarĩ yanakinyia thieta 4 rĩ, ĩgacoka ĩgakorwo na itanda 20 rĩ, kĩrĩa kĩ bata ona ĩrĩa toniĩ ndanathiĩ India rĩ, it's not the size of the building tiwe mataga, ĩtondũ ndanarwaria ngathiĩ India. Na gũkorwo ĩrĩ ningĩ barabara-inĩ rĩ, it's a trauma center, ĩ tondũ accident ũrĩa ciũkaga igĩũkaga. Koguo mũnene, nĩ tũgwetereire mũno na Rumoro Wednesday, na nĩ tũgakwĩra ũrĩa meciria maitũ mahana. Tũtikwarĩrĩria kĩng'ang'a-inĩ haha, nĩ twĩna meciria na wendi witũ ta andũ arĩa maikaraga na Rumoro na ũrĩa thibitarĩ ĩyo ĩngĩteithia beyond na Rumoro. Koguo tũngĩkaheo kahinda nĩ tũkeyaria na tũkĩarie, tondũ nĩ njũtĩtie meciria kuma kũrĩ andũ, mũngĩenda atĩa inyuĩ. Niĩ ndigathiĩ gũkĩheana ndeto ciakwa cia tũng'ũ tũng'ũ. Njũrĩtie andũ a Kĩeni na makahe ndeto, this is what we want, na tondũ nĩ mũmbunge wao rĩ, I'll just speak their mind. This is what it is. Onayo Njenga rĩ, nĩ anga mũrakĩinũka? Tũrĩ o gũkũ. Mũtikĩrĩ o gũkũ na inyuĩ nginya Tũgũcerana. wetatũ. Ona kaũndũ karĩa ngakiuga, mũtigakĩmemerekia muge mũjumbe akiuga ũũ. But above everything else, nĩ gĩkeno na wendo ũrĩa twĩharĩirie kuonia our President and the Deputy President. They are our leaders, na ũhoro ũcio nĩ ũrakonfamirwo ira. Kũringana niĩ na harĩa ndĩreyoneire, o mũndũ arĩ na interpretation ciake, no harĩa ndĩreyoneire rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũrakunĩkirwo ira. Thank you. Ndiĩ mwena wĩgiĩ biacara, no igua mheshimiwa magucia na kwao kabarabara ga gwakwa, maĩ ma gwakwa, na inyuĩ mwena wa biacara? Njuge Njenga mũrĩ na njamba ya wĩra na the crew ya Inoro arĩa mwĩ gũkũ. Nyambe njokerie President witũ ngatho, Dr. William Ruto, the Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ũndũ wa gwĩciria gũgũka Sagana. Na gũka Nyĩrĩ, tondũ biacara ĩrĩa tũkoretwo tuonete ta ĩrĩa ĩrokire Bantu Africa, ndirĩga kuona biacara ĩyo, tondũ rumu ciothe cirarĩ njiyũre nĩ ma ministers, ma MPs na andũ arĩa angĩ othe, crew ĩrĩa ĩrokĩte gũka nĩ ũndũ wa gũka na gũkũ. Koguo rĩũka rĩake nĩ rĩrarehire an impact in business. Arĩa marokaga, andũ arĩa marĩ caka, kũrĩ andũ marokaga makagũra indo na nĩ makũgũra indo mainũke nacio nĩ ũndũ wa thoko ĩrĩa ĩrĩ caka. Koguo nĩ tũrona biacara yũkĩte. Ningĩ ũhoro wa biacara, ũhoro wa president gũka gũkũ nĩ wega, tondũ mbere ithuĩ tũrĩ atongoria, rũciũ twacemania nĩ tũkamũhe mawoni maitũ, ona andũ arĩa thure arĩa mekuo, governors, MPs, senators, MCA, nĩ mabataire matware mateta makĩria ma andũ a Nyĩrĩ, tondũ Nyĩrĩ, Njenga, nĩyo yarehire stability ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ nĩ ithuĩ twathire gĩthaka tũrĩ Mau Mau tũkĩrũĩra wĩyathi, na nĩkĩo Kenya yothe, to atĩ kũndũ guothe Central, the whole of Kenya ĩyagĩire stability na ĩkĩgĩa na wĩyathi nĩ ũndũ wa andũ a Nyĩrĩ. Koguo nĩ tũroria andũ a biacara, nĩ tũĩ nĩ mahinyĩkĩrĩire, economy nĩ njũru mũno mũno mũno, Njenga, at the moment, no nĩ tũrehoka ũrĩa President William Ruto arauga no tũmũhe kahinda, nĩ agwĩkĩra ngoro-inĩ yake. Tuona twarora twarora na tũmũria twende atwende makĩria, ti o hanini oro ũguo, atwende makĩria, tondũ ona ithuĩ rĩ tũkwenda kwendwo makĩria. Thank you. Atirĩrĩ, mheshimiwa, tũtegũtinda tũkĩgweta mĩkawa rĩ, twĩna Njenga nĩ tũra tũrorũrangĩte hanini na mĩkawa mĩingĩ thutha wa mathenge nĩ mĩhinge Nyĩrĩ. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Ĩ mĩkawa yarĩ igweta ya bata, guoka atĩa mĩkawa yahingwo yothe tũtegũtinda tũkĩmĩgweta? Njamba ya wĩra nĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ we umĩte gũkũ Rware, kuona mĩkawa ĩrĩa yarĩ kuo yetagwo Outspan, yetagwo Green Hills, yetagwo White Rhino na ĩrĩa ĩngĩ yarĩ mĩnene ta Outspan, yarĩ kuo kuma hĩndĩ ya mũkoroni, ĩkinyĩte ĩkahingwo. Ĩrahingwo nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ Central Region nĩ twagire kũ-embark thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Mũndũ ũrĩa warĩ minister wetagwo Barara nĩ ahinyĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya Region mũno na funds cia tourism. Tene athũngũ moimaga kũndũ guothe kũrĩa marandaga, marandaga gũkũ, magathiĩ Mount Kenya, magathiĩ Aberdare, makona nyamũ citũ, magathiĩ Outspan, magathiĩ mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ yothe. No kahinda karĩa tũraikarire na Barara, kũndũ gũkũ nĩ kũracokire thĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tourism. Koguo rĩrĩa guokire kĩndũ gĩetagwo COVID, COVID tiyo yatũmire kũhingwo, almost mĩkawa yothe nĩ yahingagwo after ona gũtagĩte na COVID, tondũ gũtiakĩrĩ na kĩ na tourism. Koguo nĩ tũroria kahinda gaka tũrie Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, oimĩte region ĩno, arĩ mũtongoria witũ, tũmũrie aingĩre thĩinĩ wa ministry ya tourism, funds iria ciaheanagwo cicokio gũkũ. Waigua Ebeneza akiuga, mheshimiwa akiuga andũ arĩa andĩkĩte, niĩ ngiuga andũ arĩa nyandĩkĩte, korwo tourism nĩ icoke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ Nyĩrĩ itself, it's like a peninsula. Peninsula is a piece of land almost surrounded by water, but Nyeri is not surrounded by water, it is surrounded by mountains. Ũgoka Mount Kenya, ũgoka Aberdare, ũgoka nyamũ cia mĩthemba yothe ciĩ gũkũ, mĩkawa ya mĩthemba yothe ĩ gũkũ. Ũngĩrora ta gũkũ tũrĩ Shakaranji, ũkona nĩ kũndũ gũthaka kũrĩa andũ mangĩũka maikare na magaikara na makona, but attracting of tourism no mwaka ĩkĩrĩrwo mũno mũno, tondũ Nyĩrĩ ndĩrĩ na industries nyingĩ. Nyĩrĩ ti industries, Nyĩrĩ nĩ kũrĩma na Nyĩrĩ nĩ tourism. Koguo no njũrie Deputy President, tondũ nĩ tũmwendete na Ngai nĩ aramũtuire Deputy President, arore maũndũ maya na tũrore minister wa tourism ndakahane ta ũcio ũngĩ ũrĩa ahanaga. Atĩrĩ, mheshimiwa Njoroge Wainaina, Yes. nĩ twarĩ Inoro. Nĩ rĩekire kambĩni nene mũno tũgĩetha gĩa kũrĩa, na nĩ ngũririkana rĩa mũico twaheanire irio, ngwĩciria ngiri andũ ngiri cigana, ngiri 17. 17,000. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, andũ mena gĩa kũrĩa? Nĩ ngwenda kuga wa mbere arĩa mandeithĩrĩirie o hamwe na Inoro mũthenya ũcio ndũngĩriganĩra, tondũ niĩ ndathurwo ũguo ndacemanirie na ng'aragu nginya ngĩũria, "Ĩ, gĩkĩ nĩ gĩtĩ nĩ ngũhota?" Tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ndakorire andũ menayo nĩ maikia kura no nĩ ahũtu mũno. So nĩ ndarĩirie arata akwa hamwe na Inoro na arĩa angĩ na Bantu Africa, tũkĩmahoya irio na magĩtũhe na tũkĩhota kũhe andũ 17,000. Ngai nake arĩ maũndũ maingĩ mũno na tũtingĩmenya mĩbango ya Ngai, tondũ ma irio iria iraumĩrĩte Kĩeni nĩ irio iria tũterĩgĩte, no Gĩkũyũ kĩaugĩte kuona kĩmera ti gwĩka atĩa? Kũrĩa. Ti kũrĩa. Irio iroka, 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 o mbembe yakinya kũhĩra rĩ, kĩroko kĩmwe kũroka frost. Ba. Ba ĩraringa thara, ĩraringa nyeki, ĩraringa mbembe. Kanyamũ tũroire kanini rĩ nĩ mboco. Mboco nĩ aruti arĩmi nĩ maroire tũirio tũnini. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, kĩanĩ ta tũracokire harĩa tũrarĩ, twĩna almost 90% crop failure, 90. Koguo no 10% ĩ harĩa Kabaru ũguo, ĩgacoka ĩgathiĩ na haha ndaraca kũrĩa rũgongo kĩrĩma-inĩ ĩ kwanyu rĩu waihũra hau ũguo hena tũirio tũkuoneka. The rest of Kieni No mekũhoerwo irio? No, ona rĩu ndĩrakĩenda kũrora TV ĩno ndĩmere, please Kenyans, mwarĩa mũtigagĩtũhe iria mwatigia ĩ, no kĩrĩa ũtakũnina rĩ, ũkĩrwo andũ a Kenya maugenda mahoera matigie. Rĩu kĩrĩa mũkenya ũngĩtigia rĩ, rora Kĩeni tũracokirio harĩa twarĩ last year. We are badly off. Kĩndũ kĩratũteithirie nĩ atĩ andũ a Kĩeni metĩkĩrĩte kũrĩma nyeki mũno ya ng'ombe, koguo ng'ombe tũtihũtia, tondũ andũ nĩ mahotire kũgetha nyeki na makĩiga. Nyeki nĩ ĩrokire wega na andũ maratema na maraiga. Koguo mwena ũcio wa ng'ombe rĩ, hihi mũndũ ũrĩ na ũhoti rĩ, nĩ araigire kanyeki, but otherwise mwena wa irio rĩ, twacoka o thirikari-inĩ, twacoka o arata-inĩ, twacoka o maũndũ-inĩ mau mangĩ ma gũkorwo twĩna kang'aragu, cibarũa ikanyiha, tondũ gwa for now nginya cibarũa icio nĩ nini, tondũ Kĩeni wĩra wonekaga mbura yaura. Andũ umai mũkahande, ũgakĩrĩha andũ makauma makahanda, umai mũkarĩmĩre, mũkarĩma, mũkamahe tũbeca, umai mũtahĩre, mũkauma ũguo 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 ũguo. Rĩu ndona ta tũracokirio harĩa tũrarĩ. Cibarũa iranyiha, irio iranyiha, no no nyende kuga kaũndũ kanini kario nĩ mũthuri ũyũ. Nĩ ndacokia kĩũria kĩa irio, I guess. No no nyende kuga kaũndũ kanini kario nĩ mũthuri mũrata wakwa ti Dr. Biu, na maũndũ maya nomo maroneka mabũrũri marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa thĩ. Wa mbere, technology nĩ ĩtĩkĩrĩtwo mũno. Mĩkawa ĩyo twathiĩ kũgweta na establishment icio ĩ, nĩ cia athuri akũrũ mũno, amwe ona matirĩ ho, na biacara thikũ ici ciathire technology. If you are left behind in technology, you are not there, you are not there. Ũngĩaga gũthondeka a succession plan ya mawĩra maku, no ũrĩgũa, tondũ ndũgĩtũra ta ihiga. Rĩrĩa ũrona kwĩna mass exodus kuma Kenya gũthiĩ na kũu nja ya bũrũri rĩ, magĩthiĩ andũ magĩthiĩ Saudi Arabia, magĩthiĩ Canada, magĩthiĩ German, it is because andũ acio a mabũrũri mau rĩ, nĩo matũrĩte na mabiacara na industries na what na what, na rĩu it's a very old population. Nĩo mena industries, but they are very old. Nao rĩ, kwĩ handũ hakinyire magĩka family planning ĩkĩmakĩra, makĩaga kwĩbanga wega, magĩka magĩkinya magĩkinya makĩoha na ũhoro ũcio makĩnina andũ aya makĩaga ciana. Rĩu koguo rĩ, nĩkĩo ũraigua magĩtwĩtie ciana. Rĩu niĩ ndingĩamba gũkĩra andũ a Kenya arĩa marandorera haha na makĩria rũrĩrĩ rwitũ atĩrĩrĩ, andũ aya tigai gwĩkĩra kamwe twĩrĩ, nĩ twekĩrire niĩ nani ndĩrĩ ĩrĩ, no korwo rĩu nĩ ihinda rĩrĩ nĩ atano, nĩ atano, tondũ ithuĩ tũtirĩ na gũtigĩra biacara ici tũtirĩ na. Rĩu no nginya tũkathiĩ Zambia na kũrĩa kũngĩ na mabũrũri marĩa mangĩ ĩ marĩa marĩ na young generation. Nĩkĩo ũraigua passport itiraigana Kenya, Kenyans makĩgeria gũthiĩ, na nĩkĩo ũronire ndĩritũ ndakira ũguo ndona ũrĩa mabũrũri ũrathiĩ rĩ, ndĩrera andũ a Kĩeni aya tũrahũrire na njohi ndũkĩũĩ nĩ tũrahũrire njohi mũno kahinda kararĩ ho. Ndarora ũguo ndona ũcio nĩ twaruta njohi, nĩ ũcio nĩ twaruta njohi, nĩ ũcio nĩ twaruta bangi, nĩ ũcio nĩ twaruta kĩrĩa kĩngĩ, ndĩũria andũ aya ngũtwara ku, na nĩ ndamacokia nyũmba. Rĩu ndathiĩ kũmahingĩra, ndĩramera ĩhĩ anake, tigai gwĩciria atĩ rĩu tũtirĩ na bata na inyuĩ. Ndĩramaruta kũu, ndĩramatwara kothi mageke taaluma, njũthĩrĩirie na njĩrĩgĩrĩire atĩ rĩrĩa gũgwĩtanwo ma interview ma gũthiĩ na kũu Germany na Canada na Saudi Arabia, kũrĩa andũ makũrire na magĩka planning, family planning, ciana igĩthira, nĩ ngũhota kuoya andũ acio ndĩmanengere thirikari ĩmaikie na kũu, ndĩmanengere agent arĩa maratwara andũ na kũu ũguo. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ arĩa marathikĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ, it may not be a big debate, a small debate, no kambuni o yothe ĩtarĩ na succession plan, it cannot last more than 2-3 decades. No, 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 it can't. Na rĩu niĩ kĩrĩo nginya njigie mwana wakwa haha na ndoge na ndokage nake wĩra, na ta rĩu ndĩ mbunge ngamwĩra ndehe riboti mũthenya, aheaga riboti maita merĩ, two times, thaa 5 na thaa 10 kana thaa 11, and it's a must. No nginya ũnjĩre ũrĩa gwathiĩ na ũrĩa kũrahana. Ngacoka ngakiuma mbunge, ngagĩcoka ĩrĩa itakĩrĩ mbunge. That is preparing succession plan. Ndikwenda kuga athuri acio marĩ kuo na marĩ na meciria ma goro mũno matiarĩ na succession plan, no nĩ ndĩra suspect ta matarĩ. Ĩ gwĩ suspicion ciakwa matiarĩ. Koguo anybody, mũndũ wothe ũrahũra biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, particularly arĩa maranjigua, metĩkĩre twĩkire succession plan. Ndikwenda gũthiĩ na mbere to niĩ nyiki ngũkĩaria, no he mũini wĩ harĩa, he mũini wĩ harĩa thubukia wĩtagwo Mũraya, etagwo Mũraya. Nĩ wa ngita. Wa ngita ainagĩra atĩrĩrĩ, mũriũ okire akĩũria atĩrĩrĩ, ĩnĩ atĩ ũngĩ ngwĩka, agĩkora handũ ithe aigĩte ngita handũ igũrũ. Ĩtagwo ngita ya baba. Ĩ, akĩinĩra ngita ya baba atĩ ndĩkũgumĩra waya nyũmba. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩ, Mũraya ndatrainĩte mwana. Rĩu nĩ mwanake ararora makũmbĩ-inĩ kũu kũrora ũguo, akarora, "What else can I do?" Tondũ mwanake ndaĩ ona ndoĩ kũmĩringa ona hanini, agĩthiĩ akĩruta. Andũ aya nĩ tuonie ciana citũ mawĩra marĩa tũraruta, na mũno mũno tũmendithĩrĩrie gĩthomo. Ingĩenda kuongerera hanini, njamba ya wĩra mwĩna Njenga na mheshimiwa. Mheshimiwa nĩ wagweta kiugo kĩa bata mũno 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 mũno, kĩndũ gĩtagwo kĩa rũrĩrĩ witũ rwitũ na kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa ciana. Ithuĩ twĩ Gĩkũyũ, tũngĩaga gwĩciria ithuĩ nĩ twathira. Ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga, Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga, Kĩrĩnyaga Road, kũrĩa kwendagio spare, ũrore nduka yahingũrirwo nĩ mũthũngũ, nĩ mũhĩndĩ, kuma rĩrĩa wagimarire ũkoraga ĩrĩ ũhingũre, tondũ mũhĩndĩ ũcio rĩ onagia mwana wake wĩra, ĩkagĩa na continuity, ona angĩkua ndũngĩmenya kana nĩ akuire. Sure. Ithuĩ twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno. Mheshimiwa nĩ oiga arĩ na ciana igĩrĩ, niĩ ciana ciakwa nĩ makĩria ya 10, na no nguongerera ingĩ na nyongerere ingĩ. Mũndũ Ũrĩ ona mayũ macio? Yes. Ciaku I'm very strong, young and marketable. Ciakwa ciaku kaa cia gũteithio. Ti cia gũteithio, nĩ mũndũ ndĩritũ wa ihũra. Mũndũ ũmwe. Nĩ mwana wakwa, no nĩ ũramenya atumia nĩo moĩ mwana akoragwo arĩ wao. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra, ndĩrarorire Gĩkũyũ, ndĩrarora Gĩkũyũ, ndĩrona nĩ tũgũthira, tondũ ũngĩthiĩ Nairobi ũmũthĩ, mĩkawa yothe ĩgũrĩtwo nĩ mawaria. Mabiacara mothe marĩa me kũu kinya Eastlands nĩo magũrĩte. Kuma Keno maroka makĩte petrol station. Kwatuka atĩ gĩkũ gĩgũkinyio Keno? Cha, ti Keno. Nĩ marũa. I'm telling you, andũ acio mokĩte kinya marũa harĩa Makutano rĩ, ũtanakinya Makutano harĩa handũ ũrona hairigĩtwo na ihiga, nĩ waria ũraka factory ya avocado. Wathiĩ gũkũ gwitũ rĩ, anake arĩa wonaga makĩendia iratũ na nguo maroka gũkũ matũũra-inĩ. Marahungahunga. Makahungura, magacemania na airĩtu aitũ, makamahe ciana igĩrĩ, ciana ithatũ, magathiĩ. Airĩtu aitũ no matanahire atĩa na Nĩkĩ ithuĩ, tondũ rĩrĩ nĩ twacokire na thutha tũgĩtua tũrĩ andũ athomu, na gũtirĩ kĩndũ gĩatũhĩtĩirie ta kĩndũ gĩtagwo njohi na kĩndũ gĩtagwo kanitha. Icio nĩcio cininĩte andũ metagwo Gĩkũyũ, tondũ waria ahikagia atumia atano. Ana, four. Four. Angĩkorwo na nĩ watho atakinyĩtie mĩaka 40 arĩ na atumia ana, na mũtumia aciarĩirwo mũtumia gũciara ciana ithano gũthiĩ na igũrũ. Nginya 10. Ũngĩgĩtara 4 times 5 rĩ, that is 20, 20 children. Rĩrĩa Ebeneza arĩ na 2, koguo atigĩtwo na ciana kĩ 18 akamakinyĩra rĩ, na nĩ waigua uga rĩu ndahota. Koguo nĩ ũrĩa ndingĩũria rĩ, ũrĩa ndingĩũria nĩ ciana cia Ebeneza, ciana cia Thuo, ciana citũ ithuothe twanjie gũciũkĩria. Yes. Na rĩrĩa ndĩrarorire ndona rũrĩrĩ nĩ rũgũthira rĩ, nĩ niĩ ndĩretuire the patron wa kĩndũ gĩtagwo the Kikuyu Men's Conference. And I'm the national patron wa mũgĩkũyũ wothe ũrĩ Kenya. One kĩrĩa kĩarĩ na mũndũ ũrĩa Eldoret etagwo Menjo. Ũcio nĩ mũkarenjini. Niĩ ndĩraria ũhoro wa mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ peke yake. Na nĩ ngwĩta mũcemanio mũnene mũno. Either tũwĩte Keno kũndũ kũrĩ nene, kana tũwĩte Kĩrigiti, tũwĩte kũndũ neutral. Mũndũrũme wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 na ũrĩa ũrĩ na 150 othe magoka mũcemanio. Tondũ nĩ twagĩrĩire kuonia mwana wa kahĩĩ atĩrĩrĩ, nĩwe ũkoragwo arĩ mwene mũciĩ. Anake nĩ mariganĩirwo, monaga tarĩ atumia makoragwo marĩ ene mĩciĩ. Nĩ matigire gũtuĩka ciongo mũtwe, magĩtuĩka ngingo. Na mũndũrũme rĩ, mũndũrũme nĩ mũgambo. Ciana ici no mũhaka tũcitarĩrie, no mũhaka onanie kũrĩ mũtumia wake, cioragie mami, na nĩ mũtumia wake areta amwĩtage mami. Mami, tutapika nini? Na nĩ ũrerwo athiĩ athambie indo. Nĩ tũbataire tũtare ciana citũ. Tũcoke tũrore kanitha, twĩre kanitha, kanitha rĩrĩa andũ maingĩha rĩ, tirio mũhothi wanyiha. Tondũ kanitha ithiĩte ciĩraga andũ rĩu inyuĩ mũtikagĩa na ciana nyingĩ, mũkĩrore mũrore nĩgetha, tondũ kanitha ndĩendaga ciana ikĩre makĩria ya 3 4, tondũ mũhothi nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũnyiha. Rĩu mendaga ciana 2 nĩgetha kana ga gatatũ gagakoragwo nĩ mũhothi, na ga kana nĩ mũhothi ũratwarwo kũ? Ũratwarwo kũrĩa kũngĩ. So nĩ tũbataire tũrie atĩrĩrĩ, kanitha tondũ nĩcio cionaga maũndũ maya na nĩcio icokanagĩrĩria andũ rĩ, nĩkĩ matarera andũ arĩa me kanitha-inĩ? Umĩrai Gĩkũyũ nĩ mũgũthira. Na ndĩrenda gũkwĩra Njenga, tũgĩkinya 2040, 2035, ithuĩ twathaka Gĩkũyũ, andũ a North Eastern magakorwo marĩ aingĩ gũtũkĩra. Na ithuĩ inyuĩ mũrauga kwanja wewe na ciana cigana, ritũ wa ihũra, no mũhaka wongerere. Ona we Njenga no mũhaka wongerere. Mwĩna hinya inyuĩ mwĩna mayũ, no mũhaka muongerere. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ rĩu ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, andũ macio anake maroiga ngũhikia mũtumia ndĩmũheage kĩ? Ngũgĩa na ciana 4 ndĩciheage kĩ? Ũgatara ũrore kũndũ gwĩtagwo North Eastern, nĩ desert, kũndũ gũtoimaga kĩndũ. No mũndũ ũcio rĩ, arutĩirwo watho wa kũhikia atumia 400 na nĩ desert. Wathiĩ kũu desert ĩyo rĩ, ũkoraga ciana itarũkĩirwo no ciyũire kĩrathi. Ũmũthĩ Njenga gũkũ gwitũ niĩ harĩa mũrona Bantu Africa Resort, kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ndathomagĩra cukuru ĩrĩa hau ĩtagwo Kahiga Primary School. Ciana icio cia cukuru ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twakoragwo twĩ more than 600. Twakoragwo twĩ na stream anga 10 anga 5. Ũmũthĩ rĩ, ciana ciranyitwo 20 nĩcio ciĩ class 8. Cikaringanwo na cukuru ĩngĩ neighbor, nĩgetha ituĩke kĩ? Examination center. Yes. Gĩkũyũ rĩ, tũrathiĩ nakũ? Tũthirire. Let us wake up. Reke twĩre ciana citũ. Ũguo Mheshimiwa Ebeneza oiga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo succession. I'm telling you, if you don't have kids, tigana na biashara. Wachana naye kabisa kabisa. Ĩkĩrĩ haki. Kaingĩre ho. Ĩkĩrĩ haki biashara, ndũcarie kĩndũ gĩa kũrĩa ũgĩgĩkue. Tondũ rĩrĩ, biashara ũrakĩiga, ũgatigĩra ũ. No mũhaka tũgĩe na ciana, tũgĩe na kĩndũ ituĩka. Succession ĩkorwo ĩrĩ kuo. Toguo Ebeneza oiga, niĩ ciana rĩrĩa ngĩaga na ciana ciakwa, nĩ njugire ũhoro wa kĩ? Ũhoro wa ma industry. Na ndikwaga kuongerera industry ingĩ, tondũ ndĩna ciana nyingĩ. O mwana, o mwana, o mwana wakwa akoragwo arũgamĩrĩire kũrĩa kũrarutwo wĩra. Na agokagĩra rũcinĩ, na akarorwo kana nĩ athire wĩra, na akarorwo kana ena production. Rĩu tũngĩrora twarie ũhoro wa ma, tondũ ti kwaria ũru kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ. Athuri acio tũraria ũhoro wao rĩ, tũrore ta mũndũ wetagwo Njenga wa Karume rĩ. Njenga wa Karume arĩ indo nyingĩ mũno. Indo nyingĩ mũno. Njenga na Micũkĩ na arĩa angĩ na arĩa angĩ. Ũngĩrora that age group, harĩ handũ hathire hagĩka atĩa? Hakĩhĩtana. Koguo tũrore atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ hahĩtanire rĩ, kũrĩ a baba itũ rĩ, na ithuĩ tũgweterera ciana citũ gũkahĩtana, tũtimere rĩu, tũtikuga mbu tondũ andũ arũme matiugaga mbu ĩ, no nĩ tũtũmĩre kibua. Mũndũrũme rĩ nĩ gĩthũri atũme ekaga atĩa? Ti kuga ugaga mbu, ũrakiuga mbu ũteithio nũ? Ũteithio nĩ mũtumia, na mũtumia nĩ wagire kũmũteithia. Tũkĩre twĩre ciana citũ, please, nĩ twahĩtirie ithuĩ tũrĩ nyũmba itũ, gĩai na ciana, hikaniai, njohi ĩno ĩthire, tondũ njohi ĩno rĩ ĩrokĩra mwana rũcinĩ mwanake thinacara ũgakora mwanake agwĩte mũtaro. Njohi ĩno ĩroima kũ? Njohi ĩno ndĩroima kũndũ kũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ njohi kũrĩa yumaga. Gũtirĩ njohi manufacture, gũtirĩ ma industry gũkũ Nyĩrĩ ma njohi, no njohi ĩno nĩ gũka yũkaga. Tũtitige kũhũra andũ ĩ, tũthiĩ twethe nũ ũcio manufacturaga, akahingwo na akeherio keheri-inĩ, tondũ ahingwo rĩ na aninwo rĩ, gũtirĩ njohi ĩngĩ ĩkonekana ĩkĩnyuo kĩ kũndũ kũu. Tũcoke tuonie andũ aitũ gũkũ tũrĩ na resources nyingĩ mũno, na njuge mbere ũhoro wa Nyĩrĩ. Njugire Nyĩrĩ rĩ, twĩ na Mount Kenya, tũrĩ na Aberdare, tũrĩ na njũĩ 5 iria cirutaga maĩ gũkũ igatwara Indian Ocean. Na hĩndĩ ĩyo maĩ macio mathiĩ Indian Ocean rĩ, Mheshimiwa Ebenezer rĩ, na njũĩ icio ciĩkeni ciothe rĩ, marauga kũrĩ na ng'aragu. Niho arĩcoka atwĩre mena ng'aragu. Acoke uge kwĩna ng'aragu. Okay. Koguo ndigwĩra atĩ Mheshimiwa, okay. njuge kaũndũ kanini Mheshimiwa. Mheshimiwa no nyende ũembark, tondũ we nĩ ũrĩ ngoro ya andũ. In fact, niĩ nĩ ngwendete. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ ngoro ya andũ, ũkarutaga biacara. Ithuĩ tũkoragwo twĩ Nyĩrĩ. Na tũtirutaga biacara Nairobi. Tũrutaga gũkũ gwitũ Nyĩrĩ, tũgacenjia maica ma andũ a Nyĩrĩ. Nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wa bill ĩrĩa ĩngĩtwarwo parliament ya kwamba kũhe arĩa marĩ na resource ya maĩ maya mathiaga Indian Ocean, makarĩmaga ngarana na kũrĩa kũngĩ. Twambe tũkorwo twĩna maĩ, tũkorwo twĩna maĩ ma kũigana demu na kĩrĩa kĩngĩ na borehole. Tũngĩthondeka maĩ, ndũkare na mũndũ ũrathiĩ kũnyua. A good example nĩ Gĩthũngũri. Gĩthũngũri ũngĩthiĩ kũrĩa gwa Gĩthũngũri Dairy, Gĩthũngũri constituency, kwa wa Mũcomba, ndũngĩkora anake maragwa nĩ njohi. Gũtirĩ mwanake ũnyuaga, tondũ anake acio mwanake arĩ ng'ombe okagĩra thaa 9 gũkama, akanjia gũtuĩra gwetha mahuti ma ng'ombe ĩyo, ndonaga mathaa make ma kũnyua. So the issue ti kũnina njohi, nĩ gũ create what these young people will be doing, na ndũkona makĩnyua rĩngĩ, na njohi nĩ ĩgathira. Mheshimiwa, atĩ ngo nĩ ciaigĩrĩirwo makũmbĩ igũrũ. Wa mbere ciana citũ itirathoma. Acio wagweta rũrĩrĩ rũu, Mheshimiwa wa Ngũkũ wagweta. Yes. Kando na kũgĩa ciana nyingĩ, ciana ciao oka akauga we ũthiĩ wĩke engineering Canada, we ũthiĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ UK, we nawe ũthiĩ ũtuĩke kĩna gũkũ kũngĩ. Ithuĩ citũ tiga okĩre nĩwe mũtinoge. Ngwĩre ndenga tondũ Tũgwĩka atĩa? Ngo cia ndaigua ndaigua harĩa na ũrokĩra. nduthi itarathira gũkũ. Ndaigua harĩa ũrokĩra. Nũ waugire nduthi nĩ kothi? Ndaigua harĩa ũrokĩra. Kana nĩ wĩra. Nĩ ndaigua harĩa ũrokĩra Njenga. Na kaida njoketie kĩũria gĩaku rĩ, nyongerere mũthuri ũrĩa kamũgambo kanini. Rĩrĩa bũrũri witũ wa Kenya waheirwo wĩyathi rĩ, nĩ kwagĩire na Kenyanization. Yarehirwo nĩ the late president, the first president of this country, wetagwo Kenyatta wa Muigai. Makĩrehe akĩnyita kĩano. Akĩmũtua minister wa industry. Akĩmwĩra ndĩrenda kũigua andũ a Kenya nĩ ene Nairobi. Ahĩndĩ aya mambe mathiĩte ũmwe. Na akorwo nĩ ũkũrũgama harĩa wĩ mũhĩndĩ rĩ, partner yaku akorwo arĩ mũndũ mũirũ. Ona ndaugire mũgĩkũyũ mũndũ mũirũ. I want to thank our forefathers. Tondũ ma Nairobi yoirwo nĩ andũ a kũrĩa Mũrang'a na njĩra nene mũno. But rĩu ngũmakie. Na ũke na harĩa tũroka haha. Ngũmakie rĩu. Athuri acio nĩ makuĩte hakuhĩ othe arĩa magũrire iwanja icio. Arwathia. Icio ciothe kũu River Road hĩndĩ akĩrĩ ya Gĩkũyũ na raini icio ciothe. Ngũcitũre rĩu. Biacara icio nyũmba icio icokete ikagũrwo nĩ Ũhĩndĩ na Waria. Gĩkũyũ once again tũracokire hũkĩ. Rĩu wĩra ũrĩa Gĩkũyũ araruta Nairobi rĩ, tiwe mwene nyũmba, nĩ endirie na ciana iracoka hũkĩ. Nĩ gũtirĩ karia ĩtagwo hawking. Mare mare. It's not a career. I can tell you hawking is not a career. Mama mboga is not a career. Ĩyo rĩ ĩbatiĩ kũrũgama ũgĩthiĩ hau hangĩ. No rĩu ũrona mũthuri nginya wa mĩaka 67, hau ũguo atĩ arĩ o bara akĩendia tũhiũ na raba na kĩ. Niĩ nĩ ndendirie icio. I was a Ũrendwo warĩ hawker. hawker? I was a hawker. In 1990, 1990, 91, 92, 93, 94. I was a hawker, no ndahũkaga njorete kũrĩa kũngĩ ndĩrenda gũthiĩ. Nĩ ikinya rĩa gũthiĩ kũu kũngĩ. Yes. No rĩu kũrĩa rĩ, Nairobi ũngĩrora ũmũthĩ rĩ, ũguo ndakwĩra nĩguo kũrĩ na wĩtĩkio ũrĩa ndĩramwĩra Gĩkũyũ nĩ twehĩngĩcĩte rĩ, ĩno Nairobi ĩna constituency 17, 17 constituencies in Nairobi. Wĩtĩkie kana ũrege, twĩna itĩ ici Gĩkũyũ 5. 5, 12 rĩ tũtirĩ nacio, na niĩ Nairobi nĩ ithuĩ twagĩthuragwo kuma rũgongo rũrũ nginya rũrĩa rũngĩ nginya rũrĩa rũngĩ. Ũguo ndĩrakwĩra nĩ twathiĩte o tũcekehete, o tũcekehete rĩ, andũ aitũ nĩ matũigua atĩ nĩ tũcekehete, tũcekehete mĩhuko economy ritũ rĩa Mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ, tiga rĩu nĩ ũrĩa tũtangĩtinda tũkĩra andũ rĩ, no rĩu tondũ nĩ ngũmera na ndirakĩmera ndĩna ũru rĩ, ndĩramera tondũ ndĩkĩrĩ mũthuri na ndĩrakĩona rĩ, atakĩrĩ ithuĩ aingĩ Nairobi, na akorwo nĩ ithuĩ aingĩ Nairobi rĩ, atakĩrĩ ithuĩ na economy. You know, harĩ he handũ Bibilia yugĩte atĩrĩ, ambai mwethe ũthamaki wa igũrũ mũcoke mwongererwo icio ingĩ. No ndikwenda kũgarũra basi ĩyo, no kĩmũtũrĩre rĩ, ambai mwethe economic power, mũcoke mwethe political power, mũcoke mwethe other powers iria ciothe mũkwenda, no mũkorwo mũrĩ na economic power. Nairobi Kikuyu tũtirĩ na economic power. Hau wĩtĩkie Njenga kana ũrege, na ngĩona nginya gĩtĩ gĩatangathwo ta rĩu gĩthurano kĩrĩa tũrarĩ rĩ, tũroire itĩ ici na no ngũtarĩra gĩa Gakuya, gĩa Kamande, kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwenje, kĩa KJ na kĩa ũngĩ na kĩa Mwago gĩa Starehe. Tukanina itĩ Nairobi igathira o tũkiugaga nĩ ithuĩ aingĩ. Niĩ ndirona ũingĩ witũ, tondũ tũngĩkorwo tũrĩ aingĩ athĩni rĩ, tũtirĩ na bata bũrũri ũyũ. Ndingĩenda tũkorwo tũrĩ aingĩ na tũkorwo tũrĩ na economic power, because what we need is economic power. Mũgĩkorwo harĩa ũrathikĩrĩria rĩ, na niĩ na ũru niĩ ndĩikaragĩra na rumoro rĩ, you lose economic power, you lose everything, you lose everything. Koguo hau ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndakĩigua ngwendaga gũcokia kĩũria kĩu na njongerere mũthuri ũcio mĩario ĩyo auga, na ndĩmũririkanie tondũ ndĩrakĩrĩ kuo 1980 nĩrĩo twakorirwo Kibaki arĩ minister wa economic planning. Tukĩrwo nĩ World Bank nĩ mũciarire mũno. By then our population growth was at 3.8%. Tũkĩra inyuĩ mũtirĩ na gĩa kũrĩa bũrũri ũyũ. Na ndangera mũno mũthuri ũcio ũrĩa auga, niĩ no ngwĩre mũndũ njũĩ waria wĩna ciana 40, 40 ũyũ akagĩra nguo India, China, ũyũ akagĩra India, ũyũ akagĩra iratũ, ũrĩa angĩ akagĩra kĩ. That family is a very strong family. No ũngĩ ngĩkwĩra harĩa marĩ 1980 rĩ, they were nobody, they were nothing. Kũnyitana gwitũ nakuo gwacoka gwatũma to disintegrate. Handũ ha kũ-integrate rĩ, tũka disintegrate. These are some of the maũndũ marĩa tũkũbatara gũikara tũkĩaragia, tondũ gwa kahinda gaka no tũragweta kata tũrĩ aingĩ no tũtarĩ na hinya wa kĩmũhuko rĩ, nĩ ithuĩ anini. Na ndakwĩra once again, nduthi is not a career. Hawking. Hawking is not a career. Career nĩ kũigua ũcio nĩ athiĩ roraya, ũcio nĩ athiĩ hana, ũcio nĩ arehe kĩna, ũcio nĩ arehe kĩna. Na kĩrĩa twĩ nakĩo tũgĩkĩrangĩre. He ndagĩka ĩmwe, mheshimiwa, ndenda tũikĩrie. Ndenda tũikĩrie na arua. Tũgĩcokereria nĩ tũkũrania rĩrĩ kũnyitana gwitũ, unity ya Mũgĩkũyũ. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Ya ũgũtũigĩire ha? Mũtikenjerie. Muno muno, asanti sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ kahũa ndakorwo ndareherwo haha, o ũguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkundũkia. Njamba ĩra, he rwĩmbo nyendete mũno rwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ njũkĩ ciĩrahaga ciĩna mbora na cikerahĩra ũingĩ wacio, no cithamagio na ndogo na ũkĩ wacio ũgathũywo ciĩroreire. Cithamagio na ndogo na ũkĩ wacio ũgathũywo ciĩroreire, atĩ ng'ombe nĩ ĩrĩkamwo twĩroreire. Njamba ya wĩra. Mheshimiwa, he kaũndũ tũratatonya harĩ maũndũ rĩ, hena kĩũria tigane harĩa mahinda maitũ marathire, onakorwo ndaigua ta waria ta tũgũthiĩ tarĩ ngaterero hanini rĩ. President rĩ, nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩkĩ kiumĩte kĩeni na Njenga no ithuĩ tũrĩ a kĩeni haha. President nĩ areneire atĩrĩrĩ, nĩ agwaka demu, mega dams 100. Yuka Njenga no aigue mega dams, mega dams. Nĩ ndemu njega na ndiũĩ kana mheshimiwa Ebeneza nĩ mũrĩtie atĩrĩrĩ, region ya Mount Kenya akũrehe cigana narĩ ĩ tondũ rĩrĩ, reke tũkĩ assume ĩno nĩyo thabarĩ ĩrĩa mwĩnake thaa ici, kũrĩa tũgathiĩ tũtiũĩ. Ndiũĩ kana kau nĩ kaũndũ mũraririe ĩ atĩ harĩ ndemu 100 iria gwaka kana gwaka mĩaka 5 kana 10 rĩ, nĩ mũmũrĩtie nĩ cigana kũrehe gũkũ? Ĩ tondũ e gũkũ na angĩkorwo mũtimũrĩtie Ebeneza rĩ, nĩ ũkũmũria. Wa mbere nĩke nyambe njuge ũrĩa ndĩreciria niĩ hakwa ta mũmbunge wa Kĩeni rĩ, nĩ tũhetwo ndemu 2. No ndemu ĩmwe ĩ, o cierĩ rĩ, no ĩmwe ĩratũhe maĩ wega, ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ tũkũgana Nyandarũa na mũno maĩ maingĩ Tera andũ nĩ east kana nĩ west? East nĩ tũgwaka ndemu ya Narumoro na west nĩ tũgwaka ndemu ya Karimeno. Karimeno harĩ ĩrĩ rĩ, 50% ya maĩ ma Karimeno rĩ, megũthiĩ Laikipia. Nĩ kũrĩa New City? Yes, okay. Nĩ kũrĩa New City? Ĩĩ, no ngĩrora harĩa maĩ marategwo rĩ, maikũrũka hanini rĩ, maitonye Nyandarũa kiasi, ĩ harĩa wĩyũmĩrĩrie. Macoke mau mangĩ mothe tũheane Laikipia, which is okay, tondũ ti mbeca ciakwa, nĩ mbeca cia thirikari. Koguo maĩ mau no mage gũteithia Kĩeni gĩcunjĩ kĩnene, tondũ maingĩ megũthiĩ raini cia matanya, maikũrũke ũguo mathiĩte na kũrĩa Karigũ-inĩ, mathiĩ na kũu, mathiĩ Wĩthare, na kũu nĩkuo mekũnyua na ũingĩ, tondũ natural flow, ndũĩ ti maĩ ma kũhũrwo na macini, nĩ natural flow. Natural flow ya rũĩ rũu rĩ, nĩ gravity. Ĩ, nĩ gravity ĩrahe Laikipia maĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa ĩrahe Kĩeni, which is okay, tondũ naruo rũĩ rũu nĩruo rũtũgayanĩtie kũrĩa rũgongo, koguo maĩ mauma hau magathiĩ Laikipia marĩa maingĩ. No niĩ nĩ ndĩ na mũbango wakwa ta Kĩeni, na nĩguo ndĩrenda kwenderia president, na nĩguo ndĩrenderia Alice Wahome, na nĩguo ndĩrenderia Lono the PS. Ngamera ithuĩ Kĩeni, we have about 8 existing water projects. Project ici tũngĩnyitithania ithatũ rĩ, project ici tũ cia Kĩeni hakuhĩ ciothe rĩ, irĩ na easement forest, yani nĩ he marũa nĩ forest ĩka 5, ĩka 2, ĩka 10, kũndũ ingĩaramia. Rĩu ndĩramera atĩrĩrĩ, andũ a Kĩeni, thikĩrĩriai na mũthikĩrĩrie wega. Ta rĩu reke heane example ya harĩa hakwa Mũrĩrũ, heka demu twatigire twakĩrwo nĩ mũheshimiwa Priscilla Nyokabi. No, ona ndigwĩciria nĩ amenyaga nĩkĩ araka, tondũ ona kaikarire mũno gatarĩ gatũhe maĩ, no kaumĩte kanyamũ-inĩ kani no agathondeka demu. Rĩu demu ĩyo nĩyo ndĩrera Wahome atĩrĩrĩ, demu ĩno no ĩhe maĩ na ĩhe nginya matanya ĩngĩaramio, because twĩkĩrĩte demu half an acre, forest ĩtũhete 7 acres, naigua nĩ twatigia 6.5. Tũngĩaramia demu o ĩyo ĩrĩ ho, ĩna maĩ, ĩna maĩ, na rĩu nĩmo maratũteithia season ĩno. Na ndakwĩra demu ĩyo tũire hau o mĩaka yothe ĩtarĩ yanyuo maĩ mau, na nĩ yakirwo. We ũngĩmenya rĩrĩa Priscilla Nyokabi arĩ mũjumbe wa atumia Kĩeni nĩrĩ, Nyĩrĩ nĩrĩ. Nyĩrĩ. So this is what I'm saying, korwo no tũhote the project 2 3 ikanyitithanio ciĩna easement gĩthaka ikaramia demu ĩmwe already, gũtirĩ kĩndũ tũrathiĩ gwetha hau, mĩberethi yothe ĩrĩ thĩ, tondũ kĩrĩa kĩngĩ na gũkũ thĩ rĩ, nĩ mĩberethi dry, no nĩ mĩingĩ karema. Rĩu njiguaga mũndũ agĩthiĩ kũhoya maĩ mĩberethi ngarigwo, nĩ ũramenya mĩberethi ĩrĩ itũra rĩaku. Ĩyo nĩ werĩte president? Eh? Tondũ nĩ gũkũ nĩ ũmwĩrĩte kana nĩ ũkuma ũmwĩrĩte? Ndimwĩrĩte, nyambĩte kũhĩtũkĩra harĩ waziri, na nĩ to ũmũthĩ ndĩrakĩmuonire ira, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ nginya kũrĩa kwa Maji House. But that is easiest way ya kũnina mathĩna marĩa marĩ Kĩeni ma maĩ. Ta rĩu harĩa hanyue rĩ, Kamĩgogo rĩ, tũngĩaramia Kamĩgogo, ndũĩ nĩ ndĩmĩũĩ Kamĩgogo rĩ, harĩa hanyu rũgongo, maĩ marĩa tũnyuaga nawe, tũngĩmĩaramia ĩ na tũ desilt, tondũ nĩ silting ĩiyũrĩte demu ĩyo ĩ, coke yaramia ĩ, tũcoke tũte maĩ kũrĩa kĩanda nĩgetha matige gũikũrũkia tĩri rũĩ, ĩyo demu ĩgũkĩnyuo maĩ na ĩnyuo nginya na gũkũ mwĩyogo, na ĩnyuo kĩanda na ĩke atĩa, na matigare mathiĩ na mbere. Ũguo nĩguo ndĩreciria. Rĩu ndĩraheana solution yakwa ya gwakwa Kĩeni, proposal cia gwakwa Kĩeni. Number 2, twĩna demu 74, 74, ti demu, matangi, tondũ those water projects kana kĩanda rĩ ithiĩte itangi rĩu rĩ, tũgeka hydrological survey harĩa maĩ me hakuhĩ mũno, tũkahũra tũgĩkĩraga itangi rĩrĩa, tũkahũra tũgĩkĩraga itangi rĩrĩa. Koguo angĩkorwo project ĩna matangi 5 ĩ, tũkamĩhe borehole 5, ĩyo nĩ ya kũ reinforce maĩ marĩa marauma gĩthaka tũkamongerera gũkũ ũrĩa marathiĩ, ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩ cost ta nyamũ ĩrĩa ya Narumoro water project, water megadam, tondũ megadam ya Narumoro ĩ, it is going to cost us around over 20 billion, na thirikari rĩ no ĩcererwo na funding, no ndå ndiua narĩo rĩtiracererwo nĩ gũka. Rĩu koguo rĩ, stop gap measure kana ũndũ ũrĩa very urgent tũngĩka rĩ, nĩ gwĩkĩra borehole harĩa hothe harĩ maĩ, not a new one. Koguo ũrekĩra borehole ũkaitĩrĩria itangi rĩrĩa rĩ existing. Rĩu gũtirĩ itangi ũraka, gũtirĩ mũberethi ũragũra, no borehole no ũkamĩ-solarize, kamĩkĩra solar nĩgetha yongerere maĩ. Kũrĩa gĩthaka nakuo nĩ ngũkwĩrĩte, ndĩrahoya twaramĩrio ndemu igĩrĩ, akorwo nĩ project ithatũ tũkanyitithania. Ta rĩu harĩa haitũ mũrĩrũ rĩ, tukanyitithania Kabati na Mũrĩrũ water project, tugathiĩ tukamĩnyitithania na kũrĩa Kĩboya with one dam, na ndĩrĩ na cost nene. Nyokabi nyamũ ĩyo ĩ akĩte na around 6 million, koguo tũngĩheo Milioni ithathatũ? Yeah. Koguo rĩ, tũngĩheo makĩria ma 30 million, tondũ cost nĩ ĩgĩũkĩte igũrũ rĩu rĩ, twarehe maĩ at a very easy cost. Na gũtirĩ easement ingĩ tũracoka kwa forest kũmathaitha tũhei tondũ na hau no kĩũndũ gũtirĩ mũberethi ũngĩ ona ũmwe tũragũra because they are existing na irĩ na gũkũ thĩ na nĩ dry, na nĩ njũĩ ũguo tũngĩka rĩ, noguo ngĩkwo nginya Nyandarua, noguo ngĩkwo kũrĩa kũngĩ, noguo ngĩkwo kũrĩa kũngĩ, tondũ ta rĩu demu itũ ya Narumoro rĩ, it has even water power component, koguo nĩ ĩroneka nĩ ĩgũikara. Na tondũ irakorwo na PPP rĩ, no nginya mũndũ ũrĩa ũroka kũ-invest that private partnership program oke athome how will he scoop his money back. Yeah? Angĩaga kuona aspect njega ũrĩa mbeca ciake egũcokia within time ĩrĩa arenda ĩ, Ndĩgwa. No maratathi aracokia kauga ndikwenda, kauga ndikwenda. Atĩrĩrĩ, he kaũndũ ndagweta na kau nĩ kaũndũ ngwĩciria ta atongoria ta gũkũ na matũra marĩa mangĩ Njenga mabatiĩ kũrora ĩ. Njenga nĩwona gũkũ kũngiura no gũkũ kũngĩara nĩ njũĩ ici ciothe nĩ ihũaga nĩguo ngũkũ. Nĩguo. Nĩwona bara ĩno ume haha ume kũ rũgatu kuma Ũcagana rũĩ wambaga ũgakora kahana ũguo gacekehete na gacoka kaira chi nĩ wagakuĩte tĩri ũngĩũka ũguo rũnyanjara rũrũ gũthiĩ ũguo Nyahururu nginya Ngarĩng'iro ĩrĩa twaganaga. Mwĩyogo. Mwĩyogo kwarĩ na ndemu tau Ngarĩng'iro yakuaga njũgũ kana mbogo, gũtirĩ maĩ. Ti maĩ. Ona ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya, ndĩreũragia atĩrĩrĩ, maũndũ macio mheshimiwa aragweta maĩ tũgwĩka ndĩreũragia maĩ mekuma kũ, tondũ rĩrĩ Aberdare nĩ twaninire, Mount Kenya nĩ twaninire, mheshimiwa. Rĩu rĩ, maĩ megũcoka maume kũ? Tondũ professor Wangarĩ wa Maathai augaga atĩrĩrĩ, nature rĩ ndĩkuohagĩra. It's very unforgiving. Ĩĩ. Rĩu ona ũguo ũragweta mheshimiwa rĩ, ũngĩgeria kuga kũu ũragweta kamĩgogo ĩyo rĩ, Njenga kamĩgogo ona ndĩngĩkuĩra mwana kana karatang'atang'a ũguo Ngarĩng'irũ yakuaga ndĩngĩkuĩra ona kĩ. Yarĩ kinya mang'ang'i. Yarĩ ĩĩ. Na crocodile. Icio rĩu rĩ, maũndũ maya wa ngũkũ mathũka atĩa? Tũrĩ o kuo. Njamba ya wĩra, reke njuge ũndũ ũmwe. Nĩ gwokire gũgĩcenjio constitution, na constitution ĩkĩrehe kĩndũ gĩtagwo devolution, but up to today it's not many governors who have understood what is devolution. Devolution ti governor kũrĩraga ũhoro wa national, kũrĩragĩra national government. Tugaga kwara rũhĩ. Kwara rũhĩ. Na kababa. Umuthi tũraria ũhoro wa rĩrĩ, tũraria ũhoro wa demu. The devolution government, the county government yagĩrĩire gũkorwo yakĩte demu. Ndũngĩanjia gwaka tũbarabarabara twa maramu ũiyũragie maramu. Kũnyagia. Ona kana ũiyũrie kana ĩiyũre na njĩra ĩrĩkũ ndĩritũ rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩroimĩrio na bara ĩyo. Ũroiga atĩrĩrĩ, reke ngũthathaũrĩre maramu tondũ nĩ waita rĩ, watuĩka ĩtuĩke kĩ? Ĩkumĩria kĩ? Ĩ. Yes. Wagĩrĩire gwĩciria atĩrĩrĩ, mbere nĩ gwĩciria ũhoro wa ndemu handũ ha gwĩciria ũhoro wa bara, nĩgetha ndemu ĩyo rĩ yarehe maĩ rĩ, andũ marĩme mboga, marĩme nyanya, ũmakĩre bara ya kumĩria nyanya. No ndũngĩanjia na bara. Bara nĩ bara wekĩra mbeca billions of money. Waga kwĩkĩra Okorwo ndemu. nĩho andũ nawe monaga gĩtoero kaĩ ngima ĩkuma kũ? Nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Nyaga arĩ minister atanakua, ti Norman, harĩ ũyũ ũngĩ warĩ ho. Jeremia. Jeremia. Joseph. Jeremy, Joseph, good, it's Joseph. Joseph oigire atĩrĩrĩ, kwabomwo county government, oigire county government imwe nĩ igathira ithĩne na ithĩne na nĩ cikenina, no imwe nĩ igatonga na itonge kũringana nĩ andũ arĩkũ magakorwo mathurĩtwo marĩ governors. Twaragia ũhoro wa ngirigaca. What we are talking about, water, is agriculture. Agriculture is under the devolved government. Harĩ bata wake twaragia ũhoro wa kahũa hĩndĩ ciothe, kinya president akaragia ũhoro wa kahũa rĩrĩa kwĩna governors in the central region? Tũroire ithaa rĩmwe. Why today kahũa kau twaria ũhoro wa Nyĩrĩ, it's a devolved government. Niĩ korwo nĩ ni governor mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa marũa hangĩiyũrĩte store ciakĩtwo, go downs ciakĩtwo handũ ha mũthũngũ kuma Germany gũthiaga Nairobi na gũthiĩ Mombatha kũgũra kahũa gaitũ Mombatha na kũndũ gwĩtagwo Nairobi rĩ, na majani rĩ, mangĩũkaga kũu magoka kũrĩa Kĩangararũ Karatina kana magathiĩ Tetu. Mũndũ ũcio nĩ ũmwe, arĩmi nĩ makĩria ya 1,000, agoka akagũrĩra kahũa kau hau. Tũrutaga mbeca mũrĩmi ũcio wa kahũa marũrũnda magakua kahũa gaitũ, magakua majani maitũ, magatwara Mombasa. Nũ ũrĩhagio mbeca icio? Nĩ mũrĩmi. Na tugage mũrĩmi rĩ atĩ mbeca nĩ cianyiha, no mũheire cost nyingĩ cia kũrũgamagĩrĩra kinya nyũmba ĩretwo KTDA ĩrĩ Nairobi, ti ya Nyĩrĩ, ya kũrũgamĩrĩra nyũmba ĩretwo Coffee Board, ti ya Nyĩrĩ, na rĩrĩa raw material cia kahũa rĩ na majani rĩ nĩ Nyĩrĩ. Ithuĩ tũroria kĩndũ kĩmwe, na president arĩ gũkũ, na nĩguo ngwĩra mheshimiwa Wainaina haha ũguo, tigai gwĩciria ũhoro wa gũgathurwo rũciũ, wĩciriei ũhoro wa kũrutĩra andũ a Kenya wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. You're right. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ta Ngai. Nĩguo. Na tigai guoya, uga mheshimiwa, reke andũ makaga gũgũthura, ona wagĩtũraga ũtakĩrĩ wakua kuma rĩa wagire gũthurwo, ona nĩ takĩrĩ ndakua tondũ matithurĩte. Ona mũthenya ũrĩa magire ndagire kũgĩa na 40 rĩ, ndoimire haha ngĩthiĩ Kĩeni, ngĩthiĩ kũheana mũtu wakwa, nĩ kuona andũ magĩkua nĩkĩ? Nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu. Tondũ we ndũthuragwo atĩ nĩgetha ũgĩe na nafasi ya gũteithia andũ, ũtũraga ũteithĩtie andũ. Ona ũmũthĩ ndũraga ndeithĩtie andũ. Ũthiĩ uge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya, na ũrũgame ũtuĩke spokesman. Ndũkamake atĩ nĩ ũkwĩrwo atĩ rĩu anga ndũrĩ mwena ũyũ, anga ndũrĩ mwena ũyũ, akĩrĩ Ngai ũkũmbĩte we. Uge ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya, tũrenda rĩrĩ majani maitũ, kahũa gaitũ gatuĩke nĩ ka mũrĩmi. Ũngĩthiĩ Rift Valley ũmũthĩ, Njenga, andũ acio marĩmaga mbembe, na mũndũ endagĩria mbembe mũndũ ũrĩa arenda kwenderia. No woka Nyĩrĩ nĩ majani, atĩ kũrĩ na license ĩno, kũrĩ na license ĩno, kũrĩ na license ĩno. Kaĩ license ici rĩ ciũkaga indo iria ikũragio Mount Kenya region? Thĩinĩ wa Kenya rĩ, kahũa nĩko karĩ cash crop, nĩko gatũmaga Kenya ĩheo rũni. No ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ andũ athĩni ta andũ a kahũa. Mũthũngũ ũngĩ arokire Nyĩrĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ, arauga arenda kuona arĩmi a kahũa, tondũ eciragia mũrĩmi wa kahũa rĩ athiaga na Mercedes, athiaga na ngari iria nene, F8 na iria ingĩ, tondũ ena mbeca. No arakorire mũndũ mũthĩni ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, na kahũa karĩa mũthũngũ ũcio anyuaga rĩ kendagio ciringi 8,000 gĩkombe. And I'm telling you, coffee, kahũa ke mbeca nyingĩ mũno, Njenga. Kahũa, niĩ kahũa gakwa nĩ nĩmaga, getagwo Bradgate Organic Coffee. Kahũa gakwa nyendagia kiro ĩmwe ciringi 2,000, rĩrĩa mũrĩmi rĩ wa kahũa rĩ ararĩhwo na ciringi 50, ciringi 80, tondũ kahũa ti gake, nĩ slave, nĩ ngombo, nĩ ka mabroka, nĩ maka andũ arĩa angĩ marĩ Coffee Board, nĩ KTDA. Why don't we bring down agriculture completely on the side of devolution? Devolve biũ. Devolve completely. Mũrĩmi wa kahũa reke eterere niĩ njũke thiĩ mũgũnda wa kahũa, njĩre mwene kahũa gaka gaku nĩ keru, na tondũ ndarĩ na mbeca cia kũgũra ndawa rĩ, anjĩre nĩ ngũkwenderia, ngũre marebe 2, atigie karĩa kangĩ athiĩ agũre ndawa, ngũre marebe 5 athiĩ arĩhĩre mwana cukuru, ngũre marebe 10 one irio cia kũrĩa. Tũtigakorwo twetereire andũ arĩa marara raini thibitarĩ moigage gũtirĩ ndawa. Ona tũkanyihia kinya andũ arĩa marathiĩ kwara raini kũrĩ Ebeneza na basarĩ, tondũ na rĩu rĩ, ona basarĩ o ndĩiganaga. Ndĩngĩigana. Na ngwetire ũhoro wa ciana, ndagweta ũhoro wa Northeastern. Northeastern, Wajia, Mandera maraheo mbeca nyingĩ, ũgakoraga ciana icio marasponsor ciao gũthiĩ mandagĩtarĩ, gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ. Andũ acio, reke ngwĩre, to manyũmba maraka, mara occupy Kenya in a very different way that we are not understanding. So we need to think, twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ leadership ĩ kaĩ tũgũtũra no mũhaka mũheagwo mũcara? Mũheshimiwa, no mũhaka president akoragwo atĩ arathurwo atĩ nĩgetha aheo mũcara? No mũhaka mũkanjia ũmũthĩ, president akanjia campaign ũmũthĩ, na we ũkanjia wĩ mheshimiwa ũkanjia campaign ũmũthĩ ya mĩaka ĩngĩ ĩgoka 5? Forget about that. Wĩcirie atĩrĩ, Ngai akũhete chance kahinda gaka ũrutĩre andũ wĩra, ti ũndũ nĩgetha ũgathurwo mĩaka 5, ũcenjie maica ma andũ a Ngai arĩa Ngai ũrĩa wakũheire ũtongoria ũcio. Chabaira. Atĩrĩrĩ mheshimiwa. Yes. Eke tũkũhe mũtĩ nĩ harĩa mathaa marathire, twendete kũria kĩrĩ kĩu president, na nĩ ũyũ onawe no ũrathiĩ ũkĩandĩka, ndĩrona wĩna jeshi yaku gũkũ. Ndikĩrĩ na karani gakwa harĩa. Ũmere mandĩke maũndũ maya: 90% ya arĩmi njenga a waru na nyanya na itũngũrũ moimĩte gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Onakorwo matirarĩma gũkũ rĩ, nĩ mathiaga magakombora mĩgũnda Rũitũgitũ na kũrĩa kũngĩ. Ona Tanzania. Na Tanzania thĩinĩ. Marathiĩ magĩkinya Tanzania 90%. No nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, tau ta gwaku na gwaku maũndũ maya nĩ mũgũkĩaria njenga kũrĩa tũriganĩtie na mũthuri ũyũ wĩtagwo Ebenezer rĩ, waru ci itumagwo kĩndũ gĩtagwo mũtheca itu kana ndusura. Ndusura. Ndusura rĩ, ĩkoragwo ĩ njeke na thĩ, no ĩhana kĩhũhina na gũkũ igũrũ, ĩkuagwo nĩ arũme Kĩremba acio haha igũrũ. Arũme atandatũ. Ndumagwo Kĩongo mũndũ arũme akinyĩte erĩ. sturu. Gatagatĩ arũme erĩ, mũting'oe arũme erĩ. Waigua ciagũrwo kuma harĩa Rũitũgitũ itanahutia Tanzania rĩ, lori yambaga ĩkaigwo kando njega, ĩkabokorwo, magapack. There is a standard packaging, 50 kilos, 50 kilos, magathiĩ kwendia Tanzania. Ũkanyanya kenyongererwo harĩ ũhoro ũcio. Gũkũ rĩ, nĩ wana mũtheri, kirĩti ng'ima rĩ nĩ kiro 300, 300 kilos. Kirĩti kĩrĩa? Kirĩti. Ũrĩa yohagwo. Kĩ kĩigana ũguo ya nyanya no ĩgĩthiĩ Tanzania aoka 50 standard packaging. Rĩu mheshimiwa, ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũra re-emphasize mũno ũhoro wa kahũa, ũhoro wĩgiĩ macani, ũhoro wĩgiĩ iria, no kaũndũ kau na gwaku kwanja gwaku gũtirĩ kahũa tiga karĩa ga cacini. Mũrĩmi wa waru, wa nyanya, wa mboga rĩ, tawe na niĩ rĩ, conference ici ciothe irario rĩ, ndũkareke ndeto icio ciũre. Nĩ ũkwĩra president ũhoro ũcio? Well, bwana ihũra, nyambe menyithia athikĩrĩria aitũ a arĩa maratũigua, mũmera ũrĩa ũrĩagwo mũno Kenya Nĩ ti waru. mbembe, nĩ waru. Gũkĩra mbembe. Is the most consumed plant in Kenya nĩ waru. No niĩ ndaigua gũkĩario rĩ, gũtiaragio ndeto cia waru. Njĩragaria kwĩra Wanjikũ wa Mũhĩa, andũ mũtiũkĩre twarĩrĩrie waru, na nĩyo nĩguo mũmera ũrĩa Nĩ kaunti ũrarĩ 14 kana nĩ kaunti 17? Niĩ ona njaragia ũhoro wa twaragia na Wanjikũ, ngamera atĩrĩ, ndĩyo tũkĩrigainie haha Nyandarũa, ngamũria, Wanjikũ, mũtiũkĩre twarĩrĩrie waru, tondũ waru nĩyo ĩrĩagwo nginya kwĩ mbembe. Menya waru. JM Waiganjo akĩrehire ũhoro ũcio mbunge, Gĩcoke agĩthekererwo mũno, oragio But atĩ I can tell you for sure, mũndũ ũtaroĩ nĩ amenye atĩ mũmera ũrĩa ũrĩagwo mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ waru. Second nĩ mbembe, no waru ndĩrĩ mũrũmbũiya. Ah, ndĩrenda kwĩra ndagĩtarĩ Thuo atĩrĩrĩ, Thuo, rĩu nĩ mũgũtũhe mbia na mũtigatũime mbia, tondũ angĩkorwo mũrĩmi wa kahũa ndegũtonga hĩndĩ ĩno exchange ĩrĩ njũru mũno Kenya rĩ, ĩ atĩ arendia karĩhwo na ndora ĩrĩ 150, never again. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkagĩa mbia hĩndĩ ĩno, tondũ rĩrĩa tũkwĩũkĩrĩria cirikari ciringi itũ ĩgĩe na hinya rĩ, yambe ĩcoke 110, 100 rĩ, kahũa no anga mũgũte rĩu biũ, tondũ this is the time mũrĩmi wa kahũa na wa chai na mũndũ wothe ũra export kĩndũ ararĩhwo na ndora na aka exchange na ndora very high. Rĩu ingĩenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, Thuo, akorwo mũthĩ kahũa ũrarĩhwo na ciringi 140 rĩ, na karendio na ndora ka exchange na 110 rĩ, ta convert the same money, korwo ndora ĩrĩ 110 harĩa ĩtũire 100, 110, kahũa kangĩrũma ciringi 30, 40. Hau mũrona mwĩna bahati rĩ, ĩroka o ũrĩa exchange ritũ ũrĩa ciringi itũ ĩgĩire na ĩtuĩkire weak, nĩho ũrona gakĩrwo 140, 1K. No in literally kahũa niĩ ndirona gacenjetie bei ona hanini. Niĩ ndirĩ wa kahũa na gũtirĩ handũ thiaga mĩcemanio ya kahũa. No nĩ ngwenda kuga mĩtheko ĩno ndĩritũ ĩ rĩu tondũ gĩkĩ nĩ gĩtheko. Thiĩ haha Thiriba ũkore Kenchic, chamba nene mũno ya Kenchic, tũcui tũtũrwo tũthiĩ Uganda, tondũ Uganda gũtirĩ Kenchic na thuo nĩoĩ, tondũ nĩwe tũrithagia tũcui tũrĩa after Kenchic nĩ twathuo. Na mũndũ wĩtagwo na haha harĩa Isinya. Isinya. Isinya nĩo matũrithagia ngũkũ na tũcui tũrĩa twega. Ĩndĩ nĩ andũ aingĩ matũrithagia, no nĩ ngwenda kuga twa Bradgate nĩ tũkoragwo twĩ twega. Njuge atĩrĩrĩ, aya mendie tũcui Uganda na matũtware na ũingĩ mũno, tũcui tũu tũkũre tũgĩre matumbĩ Uganda. What absurdity is that? Tũgĩre matumbĩ ũthaya kũrĩa Uganda. Uganda, na nĩ ithuĩ tũmendeirie njui. Ũhoro ũcio ũrawona atĩa? Leave that alone. Niĩ ndĩrarĩ o bũrũri ũyũ, ndirĩ kũndũ ndĩrarĩ. Uganda mararĩithagia ng'ombe iria cihea cigana ũguo, Ankole marathiĩ maninĩte ng'ombe ciao hanini hanini hanini. Matũire gũkũ matũgũragĩra mori ciringi, nĩo mahaicirie mbei ya ng'ombe gũkũ Kenya, magĩkuaga mori citũ magĩtwaraga Uganda. Rĩu ũraigua atĩ iria rĩrauma Uganda. You fail to understand where we twĩha atĩ Tanzania haha nĩo maratũire magĩraga ng'ombe Kajiado na kĩ ĩ ng'ombe cia iria nĩgetha manine iria ciahĩa cigana mũndũ. Rĩu atĩ nĩkuo tũragĩra iria, nĩkuo tũragĩra kĩ. Ah, maũndũ maya nĩ maũndũ mamwe matarĩ Mheshimiwa matarĩ nĩ- maiguo ona matibatiĩ gwĩciria. Rĩu reke ngĩgũthekie, rĩu harĩa ũgũtheka ũkue. Ĩ haha rĩu nĩ gũkua biũ kumana. Ate ngari ũkamande. Niĩ rĩ, o rĩu ũguo mũthenya ũngĩ rĩ, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩracenjagia na 36 shillings cia Uganda. Yeah, it is true. 1 shilling to 36 shillings. Yes. Uganda money. Yes. 1 Kenya shilling ĩracenjagia na ciringi 28 cia Tanzania. 1 shilling. Ngwĩre rĩu ũmũthĩ ũngĩthiĩ harĩa na manga ũcenjie mbeca ya Kenya, it is 1 shilling, 1 shilling to 15 to 14. Nĩ kuga ciringi ĩrĩa yũkĩte ĩtũkuhĩrĩirie rĩu tũkĩĩra atĩ nĩ ithuĩ economic powerhouse gũkũ ĩ ya zero. Tũkĩgĩra Arĩa mbembe. mokĩte ma arĩa mokĩte tũramona o haha and they are overtaking us. Tũramona igoti. Tũramona haha igoti na tũtiramaigua nginya harĩa marahuhĩria. Rĩu Uganda yũkĩte yũkĩte ũngĩigua ciringi yao twambĩrĩria gũcenjia na ciringi 18 20 rĩ, 23 rĩ, na ithuĩ tũkuona na mumĩte 36 rĩ. Imagine. Our shilling is becoming weak every day, every hour, every minute. Economy cia our neighboring countries, they are going up. Nĩ ũgũthekete kana ngũthekie rĩu? Rĩu reke atheke Rĩu biũ. ndũkĩgwe rĩu. Rĩu akahũke iniũrũ. Rĩu haha ũmũthĩ ũngĩenda dola 200,000, ũgũthiũrũrũka bengi ciothe cia Ũgĩcaria. Kenya. Hau nĩ dola 10, hau nĩ 20, hau nĩ 5. Yani ũgũthiũrũrũka every bank ĩrĩa ũĩyo na wenderio dola na kĩmenyano. Ũgũre goro. Yes, wĩke atĩa? Ĩ black market. No, you see, amwe itũ nĩ twegaga gũ support black market, tondũ wokĩra black market rĩ, nĩ ũkorio nĩ KRA mbeca ici ciokire atĩa. No ĩno ndũĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ on board. Marauga ũgũthaithana mabengi. Mothe dola 200 rĩ, ndũkariganĩrwo ũraria ũhoro wa ciringi mirioni 25, 25 million Kenya shillings. Ũgĩkona dola ĩyo nĩgetha ũgũre kĩndũ, ũyũ agũre mĩrango, agũre indo iria ekũgũra, kakorwo nĩ makateni na ikombe iria njega na nĩenda kũcigũra Dubai, ndangĩthiĩ bengi ĩmwe one dola icio. This is where we are now. You see the reality. Ta bũrũri It is na true. kĩ-economy na kĩ-uchumi nĩ hau tũrĩ, atĩ bũrũri ndũrĩ na inflow. Ta Tiga rĩu rĩu ũmũthĩ mũhecimiwa rĩ, twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nyanya, waria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo waru, nĩkĩĩ kĩratũma njenga tũgekĩra marori maitũ waru ngũnia yohetwo kinya igũrũ, ũkamĩikũria rori, rori ĩgakua, ĩgakosti mbeca nyingĩ, kanyua ndithũrũ nyingĩ, ĩthiĩ ĩkendie waru Mombatha, ĩthiĩ ĩkendie waru Nairobi? Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ tũkue nyanya icio ũrauga 300 kilograms, tũgacikua, tũgaciyũria ngari, tũgathiĩ tũgacitwara na kũrĩa? Nĩkĩ cirĩ gũthua ndongoria itikinyagĩra nyeki? Rũgamĩra hau hanini hanini hanini, ke tũingĩre breki, tũgĩcoka nĩ tũkwarĩria ũhoro wa gĩthomo. Tondũ wa rĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩ aregire gũthoma piũ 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 piũ. Mathukuru marehirwo, CDF cioka, ũratinda ũkĩheana nginya bursary, no andũ matirenda gũthoma gĩthomo gĩkĩ. Twĩna TVETs irehetwo nginya hau mũrango-inĩ, hatirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ kũingĩra mathukuru maya. Tũgwĩka atĩa? Mheshimiwa, no amakia mũndũ ũgwĩtwo Karo mũno aigua mirioni 25 agwa na agwa na gĩtĩ atĩ just 25 million shillings. Ũkũrũra bengi ciothe Kenya. Karo Nyĩrĩ. aba kagwa na gĩtĩ. Mũndũ agĩtia Nĩ ngatho cukari. nyingĩ mũno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. It is true. You see mheshimiwa. Nĩ njikaire wega ta mũrie kana Atieno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩ gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Chaka Ranch, tũkĩkũrehera kĩmũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mĩena ĩno ya Rware. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS cianyu, asanti sana. Nĩ ndona andũ marauga no wa ngũkũ, ndona andũ marauga Kĩeni nĩ tũheo maĩ na thitima, maretia thitima mũno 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 mũno. Njamba ya wĩra. Tutanaconya ũhoro wa gĩthomo tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũgweta rĩ, he mũndũ ũranyandĩkĩra haha, gwaku kwĩna itũngũrũ mũno matũra ma Kenya na kũrĩa kũngĩ, no rĩu Njenga reke ngwĩre, rĩu reke naniĩ ngĩkĩmakie mheshimiwa Ndaci, gĩtũngũrũ kĩrauma cumarĩ. Gĩtũngũrũ kĩrauma cumarĩ, gĩtirauma Tanzania ũrĩa mũtindaga mũgĩkũga atĩ hehe gĩtũngũrũ kĩrauma Tanzania. Rita rĩ marahandire mbembe kũrĩa mwena wa Tanzania, rĩu Njenga rĩ kĩroima cumarĩ gũkũ mũtindaga Ethiopia. Mũkĩgana Alshababu nĩkuo kĩrauma, gĩkauma kũu guothe gĩgoka mũciĩ. Nĩguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, icera rĩrĩ rĩ ona rĩgĩũkaga mũtigatuĩke preoccupied mũno ta nĩ maria mũno cia kahũa, no inyuĩ mũtirĩ na kahũa ta gwaku tiga Sasini. Ndiri. Kwĩna kaunti iria ingĩ, kwĩna rĩu Laikipia. Nyandarua, Laikipia, ũngĩrora Laikipia Nyandarua. kwĩna mahũa ma Beniko. Ndirĩ ndĩraigua ndeto icio professor tũratwaragia nake kũrĩa kwa nĩkũrikana professor Ngũgĩ Njoroge kũrĩa kwa Omoro na Njoro rĩ, makũragio nĩ mareragwo nĩ mahũa ma Beniko. Matũra ma Watuka, niĩ mwene Njenga nginya nginya rĩa Pyrethrum Board of Kenya yacinirwo kũrĩa mwena wa Naikuru. Maũndũ macio mũhecimwa rĩ, nĩ mũkũgweta kana ningĩ no mũkũigua guoya? No nyende ũrore ũrĩa ndĩrerire mũnene ira, tondũ andũ no marakinyonire ũrĩa ndĩramwĩrire. Ndĩramwĩrire mũnene niĩ ndĩ Mathĩra ũmũthĩ ndikwaria, no nĩ ngwetereire Kĩeni prosecute maũndũ ma Kĩeni na marĩa ma Njĩgi, tondũ rĩu ndarũgama Mathĩra rĩ, mũgambo wakwa nĩ ũkũrĩra kahũa-inĩ na ũrĩre chai-inĩ na kũu gũtikĩ. Ndĩramwĩra mũnene wakinya Kĩeni na nĩ njetereire ũguo weta tũrĩ. Nĩ mwandĩkĩte Oh kaũndũ? yes, I have developed something for his office na nĩ njũĩ no ngũnengera Felix Kosgei, mũigi wake wa mũmwandĩki, chief secretary wake, nĩgetha akamũririkanagia Kĩeni ũũ nĩguo kũhana na ndirĩ na nganja ndingĩkagĩa kanya rĩ, Koguo ũrĩ haha I'll prosecute. tondũ Na no already nĩ prosecute. Maũndũ macio nĩ ũkamaria Ebeneza? Oh yes. Nĩũĩ Jesu mũtumia ũrĩa wauraga ũrĩa ekire. Augire eke njonoke eke nunge ngĩkinye no nĩ ngũhutia Jesu kĩ Hanini. Rĩu president nĩ aroka gwaku kwanja thikũ 2. Ĩĩ. Iti thikũ 2 Ĩĩ. kana goka nĩ mũthenya ũmwe. Rũciũ nĩ njũĩ tũtikaria wega, no nĩ akarũgama chakageithia andũ No acio. endelee gũkũthingira Wairegi? Ĩĩ. Na ndĩrĩ gwaku. Ĩ, ũmũthĩ nĩ njũĩ arĩa nao nĩ Oh, okay. aplanĩte mũcemanio wakwa ũrarĩ wa ira na nĩ ndĩrageririe harĩa ndingĩrahotire. Na ndĩraugire ta rĩu no ona itegũtinda ngiuga mũno rĩ, nĩ ndĩramwĩrire maũndũ ma bara nĩ ũũ no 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 na bara ĩrĩa ĩna bata. Barabara ya Ndaraca ĩhana atĩa? Bara ya Ndaraca nĩyo tũigĩrĩire mbere. Ndũĩ ndĩronire ndathire kũu Ĩyo nĩyo- ndĩrakora ĩihũire marima. Ĩyo nĩyo ĩrĩ mbere harĩ bara cia Kĩeni rĩ, ĩyo nĩyo ĩrĩ mbere kuma Ndaraca gũthiĩ Charity, gũthiĩ Watuka, gũthiĩ Baringo, gũthiĩ Kĩmunyũrũ, umĩre harĩa ũke ũthiĩte harĩa Ĩkuma haha Kanyangi harĩa ndungu tondũ harĩa ĩna marima. Kana nĩ Rĩu ũrĩa tũrageria kũria atĩrĩrĩ, tu no hĩndĩ ĩragĩakirwo last week but one rĩ, yagĩa marima atĩa nayo? Nĩ nyamũ ĩno nĩ tondũ twara ndĩkĩrĩ That's a very na important ndĩrorie question. kĩgera hau, ngari iria igera hau nĩ nduthi na probox rĩu. Ya thank you. We nĩ tũkwaria. Ĩĩ, No ĩyo nĩ mĩtheko ĩngĩ rĩu. Andũ maikare. Atĩrĩrĩ, we mũndũ ndũkĩnina ngũkũ thĩ, ngũkũ nĩ mũtu na andũ ũraga gwaka kĩganda gĩa kĩrĩa nĩkĩ no tũhe shareholders na Njenga Kĩa kĩ? kĩa nyanya na waru. Ah, Ĩĩ. ah, Njenga mũrĩ na Ndĩritũ, rekei ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe na mheshimiwa arĩ haha mbere, ndikwenda ũhoro ũcio ũkue, ũcio arie ũhoro wa bara, no mwaka tũgĩe na ũigĩrĩrĩki. Mundu wothe arĩ MP nĩ tũtige gũthondeka bara, ũgekĩra kanyamũ kanini ũkarĩa mbeca. Getagwo karũrĩmĩ. No, it is not good. Tiga kwaga kuga. Ĩĩ. Mheshimiwa, barabara ici ciothe ici ciĩ gũkũ ciĩna marima na cirakirwo mũthenya ũrĩa ũngĩ. Ona Nĩ bara na mũnyũ yakĩtwo noguo. nayo ĩrakwo ya rami. Ona ĩno ya mũnyũ noguo. Rĩu inyuĩ rĩ, mũrahatĩrĩria aruti a igoti na andũ a Nyĩrĩ. Bara nĩ yakwo, nĩ yathira, tũkerwo ningĩ nĩ twaheo mbeca cia bara. Handũ ha mbeca icio rĩ cithondeke ma industry rĩ, ciracoka bara-inĩ. Nĩ tũbataire tũrore, na niĩ rĩrĩa ngakorwo ndĩ gavana wa Nyĩrĩ, mwathani ateithia, niĩ ndigetĩkĩra atĩ ĩno nĩ national government ũgoka gwĩka should job here. Ngakwĩra aca, coka ũgake Nairobi kũu kwa national government. Wa ngũkũ njiguaga atĩ bara rĩ nĩ kũiyagwo inji. Ĩni. Rĩu ũgekĩra karũrĩmĩ. Kotonire Kibaki akĩrakara nĩ ũndũ wa Thika Road, tondũ ekĩrwo kekĩrwo kanyamũ kanini, icio ingĩ rĩ cikarĩo. Njoke ũhoro wa kĩganda, warie ũhoro wa nyanya, nĩ njugire atĩrĩrĩ, tũtirabatara kũhandaga mbembe Kĩeni kana Nyĩrĩ. Gũkũ nĩ kũndũ gũtongu, ona tũrabatara twĩcirie kuma harĩa Caka rĩ, mheshimiwa rĩ, ũngĩrora ĩyo ĩretwo forest, forest na tũcirabu tũmĩtĩ tũkinyĩte haha ũguo, nĩ mbura ĩrĩkũ tũngĩgucia? Gũtirĩ. Kũndũ kũu kũbataire guothe ĩka icio ci hau, akorwo nĩ 4000 kana 20,000, cicokerio andũ, cicimbĩrwo borehole, tũgae ĩka 5, ĩka 10, ĩka 20, gũthondekwo infrastructure cia bara, tũgucie maĩ, andũ marĩme, kũgĩe na mbeca, twake mĩtĩ mĩraihu gatagatĩ-inĩ ka mĩgũnda ĩyo ĩrĩa ĩkũgucia kĩ maĩ, handũ andũ cirabu gacirabu nĩ kĩ maĩ marĩkũ karautuga atĩ nĩ forest, atĩ nĩ environment ya kĩ? We just talk, twaragia maũndũ ma drama nĩkĩ mũtũrĩre-inĩ? Waria ũhoro wa nyanya, niĩ ndĩrakirire, nĩ ũkũririkana ngĩra andũ, ndamĩrire nĩ tũkahingũra kĩganda kĩa nyanya. Rĩrĩa andũ magire gũthura, ndekire ũguo ĩ, ndĩrarehe macini cia gũthĩa nyanya, puree, paste, ciothe macini ciĩ port, no mbeca iria ndĩrarĩhio cia gũkiria ona ni ngarigwo nĩ nyingĩ gũkĩra kinya iria mũndũ agũrĩte nĩ ũndũ wa ndoro ĩrĩa ĩhana. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa ndaheaga andũ a Nyĩrĩ project ĩyo rĩ, yarĩ meciria-inĩ makwa, tondũ ndĩrenda ndĩmĩrehe harĩa Kariceni Kĩeni, andũ marĩ ma nyanya rĩ, makarehe tũka add value, tũgatiga gũkuaga ngũnia cia 300 tũgatwara Nairobi, tũgatwara value added product. Waru, twagire gũkorwo na ithĩi cia waru gũkũ, tũgathondeka chips, tũgathondeka crisps, tũgacitwaraga Nairobi. Waru rĩrĩ thondeke, handũ ha gũtwaraga waru na kĩ na makunia. Makoro macio matigwo rĩ, makomithio, magathĩo, makaheo mbũri na kĩrĩa kĩngĩ. We are taking a, we are wasting a lot of resources na kũrĩa kũngĩ. Koguo toguo ũroiga, mheshimiwa Nderitu. Ũguo nĩwonaga ta ngatuka, mheshimiwa? Ah, ngwĩciria atĩrĩrĩ, mĩaka yaku rĩ, Ĩho. Ebeneza akĩritaya rĩ, no twĩcirie kaũndũ tutikwenda. We nĩ ũkĩrĩte MCA, no tũguge twanjia hau ũguo kuma tene, no rikana no ndakuorotete ũtuĩke deputy governor rĩmwe we. Koguo tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ makĩria na makĩria, mheshimiwa, rĩu we nĩwe mũkũrũ gũkĩra andũ aya, tafadhali nyitithania andũ aya ona kĩrĩa mũngĩreka, tiwe wĩ individual gũthiĩ kwĩra president. Mũbataire mũcemanie ma MP othe, mũcemanie ma MCA na gavana arĩ leader wanyu na senator marĩ ho na women rep, muge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda thikũ ya kwaria na president, ithuĩ tũrenda gwĩkwo ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, tondũ maũndũ maya mũroka mũkarũgama ngari igũrũ mahanaga tarĩ drama yario ũmũthĩ na rũciũ ndĩgeka Ũrenda atĩa. kuga ĩkorwo ĩ comedy? Tarora maũndũ macio mothe ũmana raici marĩa maragio wone kana nĩ mahanĩkaga, ũgacoka rĩngĩ. To kona guo nĩguo mũingĩ wendaga kũheni. Ta rĩu we woiga kaũndũ kega, werire andũ ũrĩa ũrenda kũmekĩra makĩrega. Rĩu nĩ gwĩka ndĩreka. Rĩu nĩguo ũreka. Nĩguo ndĩreka. Koguo mũingĩ rĩ nĩ ũdeservĩte ona watongoria mahana tao. Atĩrĩrĩ, na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Thĩna ũmwe wa Gĩkũyũ na ti Gĩkũyũ, Kenyans, kuma hĩndĩ ya Jomo Kenyatta andũ matirĩ mamenya ithurano nĩ kĩ. Ithurano rĩrĩa andũ mokaga gwĩka campaign, mokaga kũrehe CV ciao kũrĩ andũ. Niĩ njĩkĩte ũũ, ndingĩmwĩkĩra ũũ, ndingĩka ũũ. Kana njĩkaga ũũ. Kana njĩkaga ũũ. No andũ matirĩ maria raisi ũguo. Andũ maria raicaga nĩ moka maheo 200, marũa raini maheo 200, makaheo 200, magoka euphoria ya kĩama, magathura andũ nĩ ũndũ wa euphoria ya kĩama. Rũciũ rĩ magakorwo makĩrĩra. Nĩ twagĩrĩire kũgĩa na community education, civic education ya gũtarĩria na makĩria Gĩkũyũ gĩthurano nĩ kĩ, matiũĩ gĩthurano nĩ kĩ. Aca. Gĩthurano ũngĩka atĩa we mũndũ akũrehere CV ciaku, akwĩre nĩ ndaiyĩte ciringi 500 na kĩrĩa kĩngĩ, ũrĩa ũngĩ akũrehe CV akwĩre atĩrĩrĩ, niĩ njĩkĩte ũũ na ũũ na ũũ, we ũthure mũndũ ũrĩa waiyĩte 500, tondũ nĩ oimire Nairobi oka akũrehera 200 kũrĩ marĩa aiyĩte. Reke tũthure mũici witũ. Reke tũthure mũici. That's so bad. Rĩu ũngĩrora rĩ, ũngĩrora andũ acio othe, andũ marĩkia gũthurana rĩ, manjagia kũrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. No ũngĩrora mũthuri ta ũyũ rĩ, mamũrorete years and years and years, makona ũrĩa aramekĩra. Na ti kũmũthura rĩ, matiamũthuraga atĩ rĩu nĩ ũndũ wa ciama kana kĩrĩa kĩngĩ. Mamũthura tondũ nĩ arona wĩra kĩ ũrĩa arutĩte. Sometimes reke tũ educate andũ aitũ, tondũ ũngĩũka Njenga, niĩ ndoka kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana, ngũhe 200. Wena nĩwe ũrenda kwandĩka, ta tuge ũrandĩka watchman. Watchman oke kũria gwaku gwĩka interview. Ũmwĩre atĩ nĩgetha ngwandĩke interview, nĩgetha ngwandĩke watchman rĩ, rehe 1000. Akũnengere 1000 wĩkĩre mũhuko. No watuĩka mwene mũciĩ ũcio. No watchman. Koguo rĩu andũ maheana mbeca mambaga kũria atĩrĩ CDF nĩ yake, ndĩrauga mũheshimiwa, makoria ndĩrauga mũheshimiwa Wainaina. Makoria atĩ, makoria atĩrĩ, rĩu tondũ ndarutire mirioni 10 rĩ, ngũcicokia na njĩra ĩrĩkũ? We mũthurani, nĩ ũkamenya ũrĩa icokagio. Thuraga mũndũ. Ũtatũ atĩrĩ wa ngũkũ tũgĩthiĩ gũtiriha. Yes. Nĩ ũkarora. Tũgĩtiriha. 2027. Njamba ya wĩra wa njũria ũhoro wa kũrũgama 2027. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa njĩkaga mothe makoragwo marĩ mũtaratara-inĩ wa Ngai wakwa. Niĩ ndingĩaria ũhoro wa kũrũgama 2027. No mwathani anjiga ho rĩ, andũ a Nyĩrĩ rĩ, andũ a Kenya rĩ, no makoiga no wa ngũkũ, no wa ngũkũ, no wa ngũkũ, no wa ngũkũ. Amen. Na no makoiga. Na tau watũmĩte ta mbeca cigana wa ngũkũ? Mbere ti gũtũmĩra mbeca. Okay, iria wagĩtanahagĩra andũ. Ona rĩu rĩ. Ndĩrenda kuga ũguo nĩguo rĩrĩ, harĩ mũndũ ũrenda kwĩharĩria 2027 rĩ, amenye kũharĩria mũtu ũhana. Tondũ we nĩ ũrenda rĩ. Ti niĩ, nĩ niĩ ndĩrakũria. Nĩwe ndĩroria tondũ rĩrĩ. Tondũ nĩ ũrenda rĩ, kaũndũ gaka gatikoragwo karĩ andũ kũhe mbeca. Nĩ kũrĩanĩra. You don't use money. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩanĩra. And you don't need brains Hĩndĩ ĩyo to make ũrarĩanĩra money. ũhũthagĩra kĩ? You don't need money to make money. You need brains. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩanĩra ũkũhũthagĩra ta kĩ? Hĩndĩ ĩyo ũrarĩanĩra. Akĩrĩ indo iria tũhetwo nĩ Ngai. Ũyũ no arĩe thani 2, ũyũ ona ndaninaga ĩmwe ũyũ. Na mbeca iria nacio nĩ nyingĩ mũno. Niĩ ona no nine thani ĩmwe. Nĩ njũĩ nĩ wora. Ndingĩ- Na no wega. Ũcio mũheshimiwa. Tũgĩtiriha. Okay, okay. Tũgĩthiĩ gũtiriha rĩ. Atĩ mũingĩ Tũgĩtiriha. nĩguo gũthure rĩ, no nginya ũrĩmahe. No wa ngũkũ nĩ harĩa aratinda akĩndega gũkũ. No nginya mũingĩ atĩ niĩ nyendaga ũndũ mũrĩkanĩre. Hĩndĩ ĩyo andũ acio maugaga ũndũ mũrĩkanĩre kanyamũ karĩa mareheo. Kau nĩko gacenjanagio na services. Wa njamba cia wĩra. Rĩrĩa ndahoire andũ a Kĩeni wĩra rĩ, na ngĩmera nĩ ngwenda kũmarutĩra wĩra rĩ, na nĩ ngwĩheana rĩ, tondũ ũyũ wĩra ona ndũrĩ mũcara. I can tell you. Kĩrĩa ũgĩraga kana kĩrĩa kĩrĩa ũkoragwo harĩa rĩ, let me tell you. Ebenezer. Let me tell you. Rĩu nĩ ndĩrakwĩra tondũ nĩ ndĩkuo. Mbeca ũngĩona o ũngĩkua nda yaku ũmĩtware mũhuko-inĩ wa mũingĩ, rĩu ndũĩ rĩu wathiĩ kũiya. No kĩ mũcara na maũndũ marĩa makoraga mũmbunge kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ rĩ. Mũcara wakwa ũthiraga mweri 5 6. Rĩu ngambĩrĩria gũcoka nduka-inĩ, biacara-inĩ ciakwa kwetha mbeca nĩgetha sustain the remaining part of the Ũcokaga money. nĩkĩ? Ĩ tondũ rĩrĩ, ta rĩu bũrũri ũyũ rĩ, Ti marĩa tu mũcara, marĩa Let me mũcara tell you, let me maigana. tell you, Ndiritu, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ta mwĩno twaheanĩte bursary last term, ta mwĩno tũtinaheana bursary tondũ twa mbeca citũ twaheanire one off. Rĩu koguo rĩ, ndũkĩmenye andũ arĩa twahete bursary tũtiarĩhire mwaka wothe, twamaheire part of the fees. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, andũ a Kĩeni mũndorete, niĩ ndamũhoire kura na platform ĩmwe na ndamwĩrire gĩthomo nĩ tũkũgeria na nĩ tũgũthondeka. Ngwenda mũmakĩre kĩgeranio gĩkĩ, kĩgeranio kĩrĩa kĩraumire last year rĩ, twathurwo rĩ, Kieni East tũratwarire ciana one, Kieni West tũratwarire ciana 139 to the university. Kieni gĩothe wĩkirĩte Ndaracha kũrĩa wathomagĩra Gatarakwa, St Monica, ndũĩ gũkũ kwa Immaculate, ndũĩ cukuru citũ ciothe rĩ, cukuru 27 rĩ, tũratwarĩte ciana 139. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩte na mbere mũno rĩ, ararĩ wa Ndaracha Day, Ndaracha High School, na ararĩ na A minus, ĩtangĩka medicine na ndĩngĩka engineering, no nĩ gwĩkaga kothi karĩ hau. The rest Wenda kuga Kieni othe aroma? No, Kieni West, ndauga Kieni West twarĩ 139 andũ arĩa megũthiĩ university. Ĩyo nĩ score ĩmwe yarĩ ĩrĩa yarĩ thĩ mũno. Ndikwenda kũmwĩra andũ a Kieni West mũtikae kũmakai, no rekei mũmake hanini tondũ we are working on it. Nĩ ndamwĩrire njĩra ĩmwe ya kũiganania mwana wa gĩtonga na mwana wa mũthĩni rĩ, no kũhĩtũkĩra gĩthomo and nothing else. East tikuwa atĩ tũrathiĩte wega mũno, but we had around 170 going to the university. Hĩndĩ ĩyo wĩkĩrĩte Narumoro Girls, ũgekĩra Graceland, ũgekĩra Narumoro Boys, ũgekĩra Ndathi, ũgekĩra Jeti, ũgekĩra Moikwita, all those big schools ũciĩkĩrĩte ciothe rĩ, nĩ tũrakinyĩtie ciana around 170 to the university. Ĩyo nĩ score ĩrarĩ thĩ mũno. It is less than 3% of the population that sat the examination. Ingĩũka in the reverse ngwĩre ciana iria irarĩ na E rĩ na D minus rĩ, Hau nĩho ndikomwĩra, ndikomwĩra tondũ rĩu nĩmũkũmena andũ a Kenya na twambĩrĩrie kũnyararwo nĩ andũ a Kenya. No E na E, D minus na D irarĩ nyingĩ mũno. Irakinyĩte We ndigũkwĩra, no nĩ handũ hatarĩ hega we. Nĩ marks itangĩganwo na itangĩranĩrwo haha TV-inĩ ĩno tondũ irarĩ njũru mũno. Rĩu rĩ, nderire andũ a Kieni platform yakwa mwahe gĩtĩ gĩkĩ rĩ, my platform will be education. Ndĩritũ niĩ ona ndithiaga mbunge, ta rĩu last week yothe ndinathiĩ mbunge. I was visiting our schools ku encourage arutani na ciana na aciari. This is the way to go. Ndũgetiriha mheshimiwa. I want to tell you andũ a Kieni mũndorete, niĩ ndakinyia ciana 500 Kieni East na Kieni West, ciana 500 to the university, I rest my case there. Atĩ arutani othe matuĩka arebi matwaragwo gwaku. Nĩ tũraririe na Nancy Macharia mũno na ndĩramwĩra Kieni ti rehabilitation center, arutani maremererwo na kũu Nyandarua na Naikuru maremererwo magoka gũkũ. Wa mbere mũrutani ũcio mũrĩu mũno mũno angĩrehwo nja ya gwake rĩ, you know he's a patient. Niĩ ndimwoyaga ta mũrebi kana ngamũmena, nyonaga ũcio nĩ mũrwaru ũrenda andũ ao, ũrenda mũka, ũrenda nyina, ũrenda andũ ao nĩgetha mamũmenyerere. Ngĩrĩkia ndiuge atĩrĩrĩ, harĩ boy child, harĩ ciana 100 iria irathire university rĩ, 29% ni boys. Koguo girls marathire 71%. That's a very worrying trend, very worrying. Atĩ harĩ ciana 100 iria irathiĩ university, 71 ni girls. Kieni. 29 ni boys. Where is the boy child? Ithuĩ ndona mwana kahĩ nĩ mũhinyĩrĩrie mũno. Nĩorĩra. Another factor I want to bring you here. Tukĩrĩkia. Andũ a Kieni rĩu mũtikĩndore. Nĩ tũraendetwo twandĩke arutani a university arĩa nĩ ũndũ wa JSS. Ndaheo kwandĩka arutani 100 ĩ, nderirwo nyambe nyambĩrĩrie na mũndũ wothe ũrĩ Kieni qualified. Take it from me. Ndaheo 100 ĩ, Kieni kĩraheire 40. Ĩrĩ tu. Ĩrĩ. Koguo ciana 80 rĩ, ndĩrathire Mathĩra, Ũthaya, Tetũ, Mũkũrwe-inĩ, Mũthubarĩ. Koguo ĩ, ndĩrenda kuga ona career development. Inyuĩ arutani ndorai haha. Hei ciana cianyu career guidance. Nĩkĩ gĩgũtũma twage arutani? Rĩu nĩ tũrandĩka, ndiũĩ nĩ aigana ma-qualifyĩte, tũrandĩka ciana 47 in each county, a sub county. Ndiũĩ nĩ aigana ma-applyĩte, no Ndithemba harĩ 100 ndonire 20. Ũkonania atĩrĩrĩ, ciana citũ cirenda gũthoma tũcourse tũngĩ bani bani twa procurement na andũ ũyũ ũguo, tũcourse tũtekũmateithia in life. Arutani, geteithia ciana cianyu gwĩka career development njega ĩngĩmateithia, because as a teacher you can be a teacher and you can be anything else you want in life. No ũrĩa ĩtarĩ mwarimũ rĩ, ndũngĩrwo ũthiĩ kĩrathi. Mheshimiwa, tuoya tu gwaku Kieni. Yes. Na Ũguo- niguo kũrathiĩ Kiambu, niguo kũrathiĩ Nyandarua, niguo kũrathiĩ kũrĩa tũgwĩka atĩa, especially twĩ ta Gĩkũyũ, tũcokererie gĩthomo harĩa kĩarĩ alliance yarĩ Gĩkũyũ-inĩ? Nyeri High. Kagumo. You know, Kagumo High. Gadu Girls. Twathiĩ Mang'u, ume hau Rĩu rĩ- ũthiĩ I mean, Rĩu rĩ, what happened? It is so worrying. Na rĩu ngwĩkwĩra case example ya Watuka ĩrĩa ũĩ Watuka. It is as extra county school, no rĩu no ngwĩre ĩrĩ extra county, three streams, mwaka ũyũ yoete form 1 11 children. Atete. 11, 11. Thukuru wa streams ithatũ. Ithatũ woete ciana 11. Ndathii twĩrĩ haha, we are just about to close that school, no Ngai nĩ egũteithia. Tũrageria na ũke tũkũhe board member kũu nĩgetha ũgatũheaga meciria. Bodi nĩ kũnogia. No, gũkwĩra rĩu kwĩ nĩ kwĩrutĩra. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, we have so many challenges, no niĩ ndathurwo, niĩ handũ ha gũthiĩ mbunge thiaga kĩrathi tũgathomithie na arutani. Ndathurwo, handũ ha gũthiĩ mbunge ndindaga na aciari tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo cia ciana ciao. Ndathurwo, handũ ha gũthiĩ mbunge ndindaga na arutwo kĩrathi tũkĩarĩrĩria how are we going to improve on this trend ya examination. Good. That is the way. O mũndũ o mũndũ rĩ, no njĩre ambunge arĩa angĩ rĩ, mũndũ arore area yake. Ta rĩu facts icio ndakũhe rĩ, ndĩcihete nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩria Minister of Education, the teachers. Ngakĩoya resort icio ndĩ hakuhĩ, tigũtũmĩrwo na thimũ, nĩ gũthiĩ ngacirora na tũkaria na arutani, and I'm happy na nĩ gũcokeria arutani a Kĩeni ngatho, tondũ twarĩtie nao, tũraria nao, mũndũ akanjĩra, "We ndũtige kwaria rĩngĩ, ndũreke thiĩ kĩrathi ngathomithie." Ngamachaji, makaigua nĩ mekwenda gũthiĩ kĩrathi gũthomithia. And I want to thank my teachers. They are ready, willing. Ciana tũgaciarĩria, they are ready. Tũtikwenda gũkiuga nayo drug to ĩragĩtũthĩnia in the education sector, ĩtuge atĩ nĩ ũndũ ũtarĩ ho. We must admit what is there. Most of our day schools irĩ na kabangi kanini, ona boarding nĩkĩo. Tarĩu ũngĩthiĩ cukuru ta Watuka, ngĩkwĩre we tondũ nĩ ũkũmĩmenya rĩ, wakinya ngĩti ũguo kwamba gũkora mũhu na nyũmba yahĩire. Wambe wone ona ĩrĩ boarding rĩ, no yahĩire. Koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ, drug is a menace and we must admit so, nĩ nĩgetha twambe Ngwenda tuone kũnjĩra thĩna. Watukĩra ndo tio rĩu ĩkuo. Tio rĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩharũkanu. Tũkĩrĩkia. Kĩrĩa mwacindanaga nakĩo mwĩ ndaraca, it is not the same. Kiugo gĩaku kĩa mũico, Koguo mheshimiwa. ngũkwenda Tũkĩrĩkia. gwĩkwĩra, twauma haha twathiĩ, ndathiĩ Ũthaya nĩkuo president arĩ, tũcoke tũgĩũke Teto na Mũthubarĩ. Njĩre andũ a Kĩeni, please trust me, trust me, trust me with your vote iria mwaheire. I'm working for you. Maũndũ na kũu mbere rĩ, nĩ Ngai ũĩ. Nĩma. Niĩ ona ndirĩ ndĩũka, ona wĩra ũrĩa ndaketwo nĩ ndutĩte kuota, koguo ndĩhota kũnjũria ta thuo thuo. I really want to appreciate your entrepreneurship. Thank you. Tondũ ĩno nĩ njamba ya entrepreneurship nene mũno. Nona ĩgĩkũrie nginya andũ angĩ to ciana ciake. Asanti, asanti mheshimiwa. Thengiũ mũno. Ngatho nyingĩ Ndakena mũno. ona nĩ gũkĩhe kanya gaka. Mũno, mũno. Arĩa mathikĩrĩria, nĩ thengiũ mũno. Nĩ ndĩũka rĩngĩ twarĩrĩrie no rikĩru what is succession in our neighborhood, ĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Rũrĩrĩ. Gĩkũyũ, nĩgetha tuone ũrĩa tũrĩthiaga tũkĩneanaga kamũtĩ gaka, kamũtĩ gaka. Asanti. Tuone na Asanti. thũgũri. Yes. Asanti. Tũkĩrĩkia, ndagĩtarĩ. Nĩ wega mũno. Niĩ ngũcokeria ngatho the fraternity ya Inoro nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Njokerie mwene gũkũ Chaka Ranch wa cira wa Warũru nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũke gũkũ gwake, ona tũgoka gũkũ gwĩkĩrwo interview. Ona njokerie andũ othe arĩa matũthikĩrĩria. Njokerie mheshimiwa ngatho nĩ ũndũ wa kuma clear na gũtuĩka open. Ndĩmũcokerie Njenga ngatho, njokerie Ndiritu wa Ihũra ngatho and your crew nĩ ũndũ wa gũka nyina. Ndĩmwĩrage mũkage Nyĩrĩ kaingĩ, na Nyĩrĩ nĩ tũgwĩciria ũhoro wayo, na mĩaka ĩngĩ mũgũka rĩ, mĩaka 5 rĩ, Nyĩrĩ gũkorwo ĩkũrĩte maũndũ maingĩ. Njĩre andũ a Nyĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ wendani. Njĩre Mũgĩkũyũ mũndũrũme nĩ mũgambo, na nĩ tũkũmeta nĩgetha macire me kĩndũ kĩmwe, na nĩgetha mũndũrũme kuma mĩaka 18 kinya 150 othe moka twacira rĩ, nĩ tũkagĩa na njĩra ĩmwe. Njoke njĩre andũ a Nyĩrĩ nĩ wega mũno. Twendane, tuthiĩ na mbere kwendana. Kahinda kau kangĩ gakinya rĩ, no Ngai ũĩ, na Ngai rĩ nĩwe wĩkaga kwenda gwake. No njũrie andũ Gĩkũyũ, thuragai andũ nĩ ũndũ wa capability yao, nĩ ũrĩa mangĩka. Tigai gũthuraga andũ tondũ nĩ ũheirwo ciringi 10, tiga gũthuraga andũ nĩ ũndũ wa kĩama, reke tũthurage andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ ũcio no ateithie andũ arĩa me thĩinĩ wa itũra rĩu na county ĩyo na constituency ĩyo. Na ndĩmere nĩ wega, no a ngũkũ, no a ngũkũ, no a ngũkũ. Amen. Asante sana. Asante. Ndona andũ aingĩ mũno makĩũria kana no magũkue on loan ũthiĩ Kiambu. Twacokia ngatho thengiũ mũno ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, na ningĩ mheshimiwa ũrĩa ũgĩtũnyitĩte ũgeni gũkũ, mũthuri ti Ebeneza Njoroge wa Inaina, nĩ ũndũ wa gũgĩtũnyita ũgeni, ona ningĩ kũrĩ MD mũthuri ti Coaches wa Shirwaru nĩ ũndũ aratwĩte tũikare gũkũ nginya Wednesday. Nĩ tũkũhoya rũtha tũkoma gũkũ president agĩcoka, agĩcoka tũcokanie nake, tũcokanie ona no korwo no ĩre mũthuri ti wa Inaina mwenzako no korwo tũroka ũthaya wakorwo no korwo tũgũka kĩeni to tũrĩ o gũkũ ithuĩ. Karibu, karibu. Ithuĩ twĩna timu njega rĩu, koguo ndobere yakwa ĩthĩnjwo andũ marĩe hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kimoja. Aeni Akorintho wa mbere 13 kamariga 13. Ndona mũngĩnina kĩ. Hatirĩ andũ angĩ nĩ aya. Nĩ ndamatara. Aya rĩ, aya nĩ andũ a Wachira. Akorintho wa mbere 13 13 ĩrauga nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra, wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani, no ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Nĩ wendani. Amen. Rũciũ to Kĩmũrĩ. Rũciũ nyingĩ tũcemanie o thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo o mũikaranĩtie na ithuĩ, tũgacokia ngatho mũno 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 mũno, asanti nĩ ũndũ ona wa messages cianyu na gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ mahinda macio mothe. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na handĩ mũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Communication Center. Ithuĩ twĩ Chakaranch, rĩu tũramũtwara Communication Center kũrĩa Royal Media, kũndũ gũgwĩtwo studio citũ cia Inoro, nake Winnie tayari gũtũtwara matũra-inĩ atwĩre nĩ atĩa kũhana. Winnie, inyuĩ mwĩkuo, ciania mũkame. Thengiũ mũno Michael Njenga, na nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũgũcoka gũkũ Communication Center. Tũthiĩ matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire, kũrĩa atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Lamu nĩ morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia thayũ mwena ũcio, na oho mahe ma MC arangĩri kumana na gĩko kĩa ica ikuhĩ kũrĩa ngari ya MC wa ward ya Hindi yatharĩkĩirwo na itoi cithaĩte na mĩcinga. MC ũcio aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mombatha thutha wa kũrathwo kũgũrũ, no mũtumia wake ndahonokire thutha wake gũkua akĩamũkĩra ũrigiti kumana na nguraro cia mũtwe. Wenyewe tuna husuni nyingi tukiwa bunge la county tukiongozwa na speaker na wale wengine wote members, kwa sababu usalama wetu vile unaonekana katika Lamu MCS ni kama tuko kwa hatari. Pia ningeomba pia ni vizuri tupewe walinzi especially Lamu County ama Kenya mzima kule ambapo kuna hatari, tuweze na sisi kuwa hata tukitembea tuna usalama, tunajua tunalindwa, kwa sababu hujui adui yako atatokea wapi na hujui anaweza pitia wapi. Kwa hivyo ni ombi kwa serikali na waziri wa usalama Kindiki, basi naomba ma MCA wetu wa kutoka Lamu waweze kuwa considered, wapewe mabodyguard kwa sababu ya hali yao ni hatari. Na tunaamini kwa kuwa wakifanya kazi yao vile wanavyoendelea hivi sasa, kwa kuwa amani itapatikana Lamu. Sisi twataka tuwe na amani, twataka kuwe mtu anaweza kusafiri bila kuwa na wasiwasi. Rũhonge rwa ũkinyanĩria nĩ rũrugũrĩtie mũbango wa Wi-Fi thoko-inĩ wa Diani kaunti-inĩ ya Kwale. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo augĩte Wi-Fi ĩyo nĩ ĩratanywo gũteithia kwandandũra biacara, kuona endia nĩ makũhota gũkinyĩra agũri na ũhũthũ. Siku hizi dunia imebadilika. Si lazima yule anauza bidhaa akutane ana kwa ana na yule ananunua. Ukiwa na mtandao unaweza piga picha, unarusha kwa mtandao, alafu mnunuzi hata akiwa huko ng'ambo anaona ile bidhaa ambayo uko nayo. Hii ndiyo mpango ambayo tuko nayo kama serikali ya Kenya Kwanza tukiongozwa na Rais William Samoei Ruto. Kuma mwena ũcio wa Kwale tũthiĩ mwena wa Narok kũrĩa atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Narok nĩ marũrũnganĩte magĩtetia wongerereku wa ũici wa nduthi ciao iria moete makĩhũthĩra ngombo kuma kambuni-inĩ ĩmwe ĩkũrĩkanĩte ta Watu Credit. Atwarithia aya marauga rĩrĩa kambuni ĩno ĩrarũmĩrĩra nduthi ciao iria itarĩhĩirwo makĩhũthĩra tracker ciao, nduthi ici nĩcionekaga ĩndĩ rĩrĩa ciaiywo itionekaga no na thutha wa kũrũmĩrĩrwo. Atwarithia aya rĩu marenda kambuni ĩno ĩteanĩrie mathirĩ ma nduthi iria ciĩtwo hamwe na kambuni ĩno ĩrũmanĩrĩre nacio nginyagia cionekane magĩkũa atĩ ĩraiywo na kwendio rĩngĩ. Na leo tumesimama hapa kwa ofisi ya Watu Credit, na ni kwa sababu wao wamekuwa watu ambao wanadhulumu vijana wetu. Pikipiki zinaibiwa na wao wakifuata na traka yao pikipiki haipatikani, lakini wakati wanafuata pikipiki kwa sababu ya deni pikipiki inapatikana. Kwa hivyo leo tuko hapa tunasema hatutaki watu wa kampuni ya Watu Credit hapa Narok, kwa sababu wamekuwa wezi, na pikipiki ikiibiwa hawalipi. Ukifuatilia insurance haulipwi, inalipa Watu Credit. Mwenye amechukua pikipiki hapati haki yake. Kitu ingine tunasema vijana wetu wananyanyaswa na kampuni ya Watu Credit. Wanachukua pikipiki, analipa ikifikia 200,000, wanachukua wanarudi wanauzia mtu mwingine. Kama hawawezi lipa pikipiki 70 ambazo zimeibiwa hapa Narok, wahame. Leo tuko hapa kwa Watu Credit. Vijana wetu wameumia, wananyang'anywa pikipiki na wengine huwa wanaile wako na deni wanakujia pikipiki. So sisi kama wana bodaboda wa Narok tumesema tunataka haki kwa watu wetu kabisa. Pikipiki zinaibiwa kila siku, tunanyamaza, lakini leo tumeona imekuwa too much, tukasema wacha tuongee ili pia tusikike. So watu wetu wana bodaboda tumesema kutoka leo kama Watu Credit wataturudishia mapikipiki zetu, watafunga hiyo ofisi yao na kwenda. Lakini wakibakisha shilingi 1,000 pikipiki inapotea na inapotea na traka. So tunataka kujua hii mapikipiki huwa wanapeleka wapi. Na ningependa, niko hapa kwa sababu ningependa nipewe kila aina jambo lenye ningependa tusuluhishe, ndio tuwe na tukue na timeline yetu ya kusuluhisha moja by one by one, kwa sababu nimeelezewa kuwa kuna moja iliibiwa ikapotea pikipiki moja, but na niko na ufahamu kuwa kuna zingine, niko na ufahamu kuwa kuna zingine, and that is why niko hapa kuchukua case by case to sort moja one by one. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ, tũcemania ciahanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV.